My dad by the way ona hĩndĩ ĩrĩa ndoraga ngathi gwitũ nĩ ageretie maita maingĩ gũkoma na niĩ no nĩ ndaregire. How? Baba wanyu mũgũciari angĩgeria gũkoma nawe No atĩa? na rĩu nĩ ndora, okay, he hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na my brother gũkũ kwa my mom, o hĩndĩ ĩyo mahĩtanĩtie, my dad rĩu agĩthomithagia kũu Kĩambogo. Rĩu niĩ nĩ rĩu kaingĩ ndĩrakĩigua thiĩ he baba tondũ nĩ ndĩrareherwo tũthwiti nĩwona. Hĩndĩ ĩyo wĩ class kĩ? Ndingĩririkana hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ nyonaga ndarĩ mũnini, either natharĩ hau ũguo kana class one hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩ, nĩ twagĩkoma gĩtanda kĩmwe. Na baba wanyu? Ĩĩ. My dad ningĩ, by the way ngĩthiĩ gwa baba tondũ ndamenya ndarĩ straight, ndekĩraga kuma thuruarĩ, mbaika, kĩnyatha, mũbuto. Wekagĩra thuruarĩ. Na mũcibi. Wĩkagĩra thuruarĩ. Baika, kĩnyatha, na mũbuto. Na mũbuto, na mũcibi. Na mũcibi, na nguo wĩ tight, ngĩkoma. Tondũ ndamenya rĩu haha ndiĩrega, nĩ ndĩrenda gũthoma. Rĩu koguo no nginya menye rĩu ũrĩa ngũcora, tondũ ndĩrenda gũthoma, na ũndũ ũyũ no nginya ndĩũhingĩre, nĩwona? Rĩu Ũndũ ũyũ no nginya ũhingĩre. Ĩni. Ndathiaga rĩu twakoma. Rĩu nĩ Mũrakoma gĩtanda kĩmwe nake? Niĩ ndiakomaga toro, ĩĩ. My dad nĩ angiaga na akanjĩra ĩhĩ, atĩ ona ngakĩ, niĩ na ngamwĩra aca. Niĩ nĩ ndamwĩraga. Yaani hakinyire handũ nginya my dad akĩnjĩra niĩ ona gĩthemba ũrakoma ndĩramenya nĩ ũkomaga na na arũme. Yaani rĩu endaga kũni prove ĩra niĩ rĩu ndirĩ virgin nĩ batiĩ rĩu ona gũkoma nginya nake. Ĩno yanjĩrire niĩ ndingĩhota gũgũthomithia na ndũrahe. Your real father. My real dad. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa wa Rainbow Resort gũkũ mwena wa Ruiru. Na gũkũ nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩkorwo ũrehe magongona maku, no ũcere na bamĩrĩ yaku, na ũrehe na arata aku, no mũke mũrĩe irio cia kĩrĩu, kwĩna accommodation, nĩ kũndũ kwega mũno, na nĩ wega ũrĩcera kũndũ gũkũ wone maũndũ marĩa tũkwĩraga kana nĩ ma ma. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga kũhona gũkũ. Nĩkĩo twĩtagwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes. Tugaga tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto, gũkũ tũtirumanaga. Na ũngĩkona mũndũ ũrarumana ũmenye ũcio ti witũ nĩ kũhĩtũka arahĩtũka, no gũthiĩ arathiĩ. Ngagũcokeria ngatho, we are now at 250 subscribers. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyita mbaru na tũgakena mũno tondũ wa support ĩyo ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. No wega ngũrikanie atĩ Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũgeni, nĩ wega ngũrikane Terina Africa Properties Limited nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna barabara. Rĩu nĩ marakũhe kĩndũ gĩtagwo Easter offer. Rĩu marakwendagiria broti ciringi ngiri magana matatũ, rĩu marakwenderia ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Ĩtĩkĩra kwĩna CEO wa Terina Africa nĩgetha wĩgĩre broti ĩno kahinda-inĩ gaka mena offer ya ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano. Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao. Twĩna mũgeni witũ tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ na ngwĩraga hingo ciothe thĩinĩ wa tabarĩra mawoni na mĩario yothe ĩngĩario thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũcio tiguo mũrũgamo wa Ngugi wa Karanja MCTV, nĩ mũrũgamo wa mũgeni witũ kĩũmbe, na nĩ tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩyaria. No tũrageria na kwĩrutanĩria Kũhutia mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteteka. Karibu sana. Thank you so much gĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku no mathiĩte na mboko makĩagĩrĩra. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinyia ũhoro waku. Ndĩ kwega biũ. Umĩte mwena ũrĩkũ? Nyumĩte mwena wa Girigiri. Girigiri? Ĩĩ. Ũgoka Nairobi? Ngakinya nginya Kanairo. Kanairo. Eh. Girigiri kũ gũtigĩakanaga riũa mũno? Biũ. Ehe. Biũ. No gũkũ rĩu ũrona gũkũ wĩ paradise. Eh, arabu rĩu wakĩona rĩu manyũmba mena icicio rĩ. Mothe ndigũkĩte out. Ĩ no nginya. Ĩĩ. Otherwise tũgeithie no twĩre marĩtwa maku nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya marĩtwa maku. O mwĩroreri ũhoro waku, marĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Wanjirũ. Nyumĩte mwena wa Girigiri, no kuo njiarĩirwo bado. Ĩĩ, na no Ũciarirwo oro kũu Girigiri? Ĩĩ. Na ũgathomera oro kũu? Ĩĩ. Thukuru ĩrĩa wathomagĩra yetagwo atĩa? Yetagwo Karũnga Primary. Karũnga? Ehe. Na secondary no ũgũthiĩ? Ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Ĩĩ. Arabu? Secondary nĩ ngũthiĩ no rĩu ĩgũkĩremera form 3. Ĩĩ. Ĩkũrema nĩkĩ? Ah, no maũndũ mamwe ma mũciĩ. Na ngakorwo ndakorirwo na mũciari yani my dad ti straight. Yeah. Ĩhĩ tũhũe ũhoro rĩu. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũciarĩtwo tũrĩ ke njuge nĩ atandatũ no erĩ rĩu matirĩ ho. Rĩu mũtigĩtwo mũrĩ ana? Tũrĩ ana. We wa kaigana kwanyu? Niĩ ndĩ wa gatatũ. Rĩu rĩ, relationship ya mamu wanyu na baba wanyu yahanaga atĩa mũkĩrerwo? Ah, tũkĩrerwo niĩ harĩa ndemenyeire ndĩarĩ stable. Ĩĩ. Nĩ atĩa gwathiaga na mbere gwatũma wone gũtirĩ stable? Okay, ndikĩũĩ nĩkĩ makĩũranagia hacaĩ. No rĩu kaingĩ nĩ mahĩtanagia tũgakorwo rĩu niĩ nĩ ndathiĩ kwĩ nĩ mathiĩ ma separate. Alafu niĩ rĩu harĩa ndamenyeire niĩ ndakorire my dad arĩ na tũ rules twake, ũgakora arenda kũrugĩra sitting, mami arugĩre riko. Karĩ gĩcũkĩ mwĩrugĩri? My dad nĩ mwarimũ. Na Ona rĩu ũmũthĩ arĩ oho? Nĩ arĩ oho. No nĩ aritaĩte. Rĩu rĩ, we maitũ akarugĩra riko nake akaruga kendaga kũrĩa irio ciake kipekee. Endaga kũrĩa ũguo. Rĩu gũkĩgĩa na mũcukocuko? Gũkĩgĩa nĩ na magĩkinya handũ magĩtigana na makĩgayana ciana tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ erĩ. My brother agĩthiĩ na my dad, ngĩtigwo na mum. Hĩndĩ ĩyo we wĩ kĩrathi kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ona ndiũĩ. Nĩ harĩa rĩu mwana rĩu nĩanjĩria kwĩmenya, ona ndiũĩ kana ndarĩ cukuru no rĩu nĩ ndĩraririkana. Ona ndi, ĩĩ. Then rĩ ũgũcoka rĩu ũingĩre thukuru? Ĩĩ. No ona haha my dad matigana nĩ ũkĩũĩ rĩu ũrĩa rĩu mwana agĩkoragwo tondũ nĩ ũrakĩreherwo tũindo nĩ baba wanyu, niĩ ndiendaga gũtigwo na mami. Wendaga gũtigwo na baba wanyu. Nĩ ndoraga, ĩĩ. Nĩ ndoraga ngathiĩ gwĩ baba. Then ũgĩthoma nginya class 8? Ĩĩ. Ũgĩcoka ũkĩjoin secondary? Ngĩjoin secondary. Then ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ah, ndajoin secondary nĩ ndathomire. Rĩu nginya harĩa ningĩ nĩ hazi form 2, gũgĩkinya handũ ningĩ tũkĩhana ta tũtaraiguana na my mom nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩmũciĩ. My mom hagĩkinya handũ akĩnjĩra ndekũndĩhĩra school fees. Na to niĩ ndendete gũthoma rĩ, ĩyo nĩ form 2 term 1. To nĩ ndendete gũthoma rĩ, he marũa my dad atũmaga ndĩ primary. Rĩu niĩ nĩ he handũ ndamonire mamu aigĩte, ngĩthoma na ngĩmenya my dad kũrĩa athomithagia. Rĩu niĩ no tũkuo twakwa ndabangire na indo ciakwa. Ko toĩ kũrĩa baba wanyu athomithagia mbere ĩyo? Niĩ matigana rĩ, tũtiarĩ na connection tondũ ona mamu nona rĩu nĩ matigana nĩ arĩkania nake. Ĩ hĩndĩ ĩno woraga ũgathiĩ gwa baba wanyu woraga ũgathiĩ kũ? Athomithagia Kĩambogo hĩndĩ ĩyo. Oh, atarĩ arathama. Yeah. Rĩu ndakĩheo transfer. Yeah. Rĩu nĩkĩo rĩu ndacokire kuona nĩ agĩũka Gĩcungo Karau. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũũndũ tũrĩkũ tũtũ you know twa kĩmũciĩ tũngĩtũma mamu wanyu age gũkũrĩhĩra thukuru? Tũmwe ndirĩ rĩndĩ kwarĩrĩria. No nĩ tũũndũ twanyu personal? Ĩĩ. Nĩ ta kũhĩtania mwahĩtanĩtie? Ĩĩ nĩ twahĩtanĩtie handũ nginya harakinya rĩu nginya ngonaga tita irio tita ndĩrarĩa mũciĩ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrathiĩ cukuru. Alafu hena issue ĩngĩ niĩ nĩ ngũrĩte na yani for me nĩ ngũrĩte itekwenda ĩrĩa friendship ya airĩtu. Rĩu koguo mostly ndaceraga na tũmwana. Rĩu koguo nĩ ndonekaga ta ndĩ mwaganu. Nĩwonekaga wĩ gĩtoi. Tondũ niĩ ona kũinũka ndĩrĩinũkani na imwana. Rũcinĩ nĩyo tũgĩthiĩ cukuru marahuhĩra kĩhũni haha tũthianie. Koguo rĩu niĩ ndonekaga ndĩ mwaganu. No no ndwakiumĩte ũkĩgĩte ihu? Aca. Okay. Rĩu rĩ, wakinya form 2, form 2 ũgũthiĩ kũ? Form 2 nĩ ũigua nĩ ndathiĩ na ndaiya 200 ma mami after ndabanga nguo, ndoya ngari. Ndathiĩ nginya karau ndetha baba, ndamwerethera nĩ ũkĩ arimũ nĩ makĩendete ciana ciao ithome. Ona ndacitire cukuru nĩ kũrĩ hostel cia ciana iria ciumĩte kũraihu tondũ nĩ performaga wega. Rĩu niĩ ndathi, my dad athire agĩetha mbeca, akĩnjethera gĩtanda, kila kĩndũ, na akĩngomborera nyũmba na ngĩenderea gũthoma the same school, yeah. Rĩu rĩ, gũcoka rĩu ũgũcoka ũtige gĩthomo rĩ? Gũcoka ndigĩre form 3 haho ĩgĩthiĩ term 2 or form 3? Form 3 ĩyo. Rĩu nĩ form 2 nĩho ndetha my dad na anjĩrĩria gũthomithia na gabro wega nginya rĩu form 3, yeah. Gũgũcoka ũtige gĩthomo nĩkĩ? Gũtiga gĩthomo tondũ haha arimũ nĩ makomplainia na makiuga gwitũ gũtiarĩ kũraihu ũguo, no igua ndathiaga magũrũ. Arimũ nĩ megũ na mauge andũ arĩa marakombora cukuru rĩ nĩ andũ akũra kũraihu. Rĩu koguo niĩ batiĩ gũikaraga mũciĩ nĩgetha njikare na mami, arabu nona rĩu nĩ marona ndĩrarĩhĩrwo nĩ baba, arabu twahinga ndirainũka gwitũ, ndĩraikara o kũu hostel-inĩ, yeah. Rĩu nĩ mageragia gũ protect matigakĩone ta ndĩrĩtigagwo kũu, ciana ingĩ nĩ cinũkire, gũtigwo kũu njagane rĩu na imwana cia kũu nĩwona. Ah, nĩ maririe ũndũ na ndiamenyaga, my mom na agĩũka na akĩgĩra indo ciakwa ciothe na ndiĩrwo. Koguo niĩ ndakorire indo ciakwa ciothe nĩ ngĩre cigatwarwo kwa my mom, na tondũ tũtiaiguanaga rĩ, ngĩigua niĩ nĩ haritũ handũ hakinya niĩ nginya rĩu ona ndainũka, actually ndasurvivaga na iembe rĩmwe na kĩndathi, nikio ndarĩa sapa. Karĩ ũndũ- Hakinyĩte handũ ngathiaga cukuru tondũ nĩ ndĩrathi kũrĩa, performance yakwa nĩ yagũire. By the way, ndaperforma wega. Ndathiaga cukuru tondũ nĩ ndĩranyua cũrũ na nĩ ngũrĩa ranji rĩu hwaĩ-inĩ rĩ, na tondũ my dad nĩ andũmagĩra mbeca rĩ, arabu my dad ndakenire ndacoka mũciĩ nona. Rĩu koguo anjĩrire niĩ rĩu ũhoro wa kũrĩa ĩkorwo nĩ wacoka kwanyu ũrĩrĩa kwanyu, niĩ no school fee. No school fees. Ĩĩ, na rĩmwe Na hĩndĩ ĩyo tũbeca mũtĩiguithana twa mamu pocket. wanyu? Yeah. Karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma mamu wanyu ona mũkorwo mũrahĩtania kĩũndũ kĩu? Okay, reke njuge my mom after mahĩtani na my dad na gũikara after kĩndũ 10 years, my mom nĩ acokire agĩkĩhika na ahika. I think ũndũ ũyũ mũthuri ũyũ ahikia rĩ, nĩ ahana atekũnikatiĩra, no niĩ ndetigĩrire kwĩra my mom tondũ nĩ okaga oka gwitũ, ũkona nĩ oka akĩngeithia, nĩ anjĩri gũthũathũa haha he tũndũ aranjĩka, nĩ aroka nĩ hĩndĩ ĩrĩa mamu atarona nĩ arahutahutia. Niĩ ngĩona ũndũ ũyũ ti mwega na ngĩtigĩra kwĩra mamu. Rĩu mamu wanyu nĩ oĩ ũguo ndeto icio ũrahe? Ndoĩ. Rĩu nĩkĩ gĩatũmire mũhĩtanie nake kana? Nĩ twahĩtanirie tondũ, okay, ndiũĩ nĩ atĩa hakinyĩte handũ rĩu ũgakora ta rĩu tũkĩrĩa sapa tũtiarĩanagĩra, rĩu niĩ metha ĩmwe tũrĩ othe. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũyũ oka, ũyũ rĩu ahikia mam thutha, rĩu niĩ ndĩramba kũrĩa mbere, ngerwo thi ngakome. Rĩu oka, tondũ rĩu nĩ akĩgĩte ciana igĩrĩ, makarĩanĩra ona ciana, niĩ ũndũ ũcio ndwanjakire, yeah. Na nĩkĩo rĩu ndagĩatũmire rĩu ndurwo ngoro, yeah. Na ũkĩambia kũritũhia mũtũrĩre mathe akĩona nĩ watuĩka kichwa ngumu. Ĩni, arabu rĩu nona harĩa niĩ by nginya primary nĩgetha njũke kũrĩkia class 8, niĩ ndahamirio cukuru nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo ya gũceraga na tũmwana. Koguo we nĩ ũretagwo Wanja kĩhĩĩ. Exactly. No nona no nona kothi ndagĩka o ĩno ya kĩrĩa. Ĩ, ya ihĩĩ. Ĩ. Nĩkĩo gĩatũmaga, but Mereme is a good cause, nĩ kothi njega mũno mũno Nĩ mũno mũno. Njega Rĩu biũ. njũrie atĩrĩrĩ, njũrie rĩu wĩ form 3? Yeah. Form 3 gwĩka atĩa ningĩ nĩgetha ũgĩtige kĩrĩa? Alafu bado my dad nĩ ngwĩrire ndarĩ straight. Daddy ũyũ ũngĩ rĩu? My dad, my Your real father? Yeah, dad is straight. My dad, by the way, ona hĩndĩ ĩrĩa ndoraga ngathi gwitũ nĩ ageretie maita maingĩ gũkoma na niĩ, no nĩ ndaregire. How baba wanyu mũgũciari angĩgeria gũkoma nawe No atĩa? na rĩu nĩ ndora, okay, he hĩndĩ ĩngĩ twarĩ na my brother gũkũ kwa my mom, o hĩndĩ ĩyo mahĩtanĩti, my dad rĩu agĩthomithagia kũu Kĩambogo. Rĩu niĩ nĩ rĩu kaingĩ ndakĩigua thiĩ he baba tondũ nĩ ndĩrareherwo tũthwiti nona. Hĩndĩ ĩyo wĩ class K? Ndingĩririkana hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ nyonaga ndarĩ mũnini, nĩ either natharĩ hau ũguo kana class 1 hau. Nĩ ndahamire ngĩthi, nĩ tworire na my brother. By the way, twarĩ gwa cũcũ, nĩ ta ũrĩa mamu rĩu atwĩrire tũthiĩ tũgacere gwa cũcũ, tũgĩthiĩ. Twathiĩ nĩ tuorire, twaheni cũcũ twathiĩ kũhũra nguo rũĩ na tukio tukio tũgĩthiĩ tukio tũgĩkomba thabuni, nguo iria twarĩ nacio mwĩrĩ tũkĩhũra, tũkĩũmithia ihiga-inĩ, tũkĩũra tũgĩthiĩ kwa my dad. My dad gũthiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nona rĩu nĩ twagĩthiĩ, obvious akĩrĩ na gĩtanda kĩmwe. Agĩetha matĩrĩthi rĩu harĩa tũrĩgĩkomaga, no rĩu my dad nĩ okaga na akageria gũkoma naniĩ, no niĩ, okay, ndikĩũĩ niĩ nĩkũ ndarutĩte ũgĩ ũrĩa wa rĩrĩ, ndũbatiĩ gũkoma na mũndũ wanyu. Niĩ nĩ ndaregire na akĩnjĩra na ndũkanere mũndũ. Rĩu nona Hĩndĩ ĩyo wĩ threat. Class K? Hĩndĩ ĩyo nyona ta ndarĩ either one two. Wĩna mĩaka 6, 7 hau. Hau ĩĩ. Niĩ nĩ ndaregire. Na my dad ona nĩ ageragia nginya gũka harĩa ndĩ, ũkona nĩ arathigithithia haha ũũ tondũ nĩ ndegire. Na rĩu na agĩkinya handũ akĩona nĩ ndegire biũ na agĩni threat na akĩnjĩra ndũkanere mũndũ ũyũ, no agathiĩ akangũrĩra tũindo. Rĩu ũhoro ũcio nona ndikuga. No my mom nĩ amenyaga my dad ti straight. By the way, my dad ona nĩ anyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũnyita twana twa cukuru. Nĩ anyitĩtwo. Rĩu agereti nani gũkoma nani maita maingĩ. Actually, my dad aihũrĩtie CD nyũmba, nĩcio twakagi nacio njiko. CD atĩa? Kondomu? Sure, kondomu. Sure. Arutaga kũ? Rĩu ndikĩũĩ, no Na kũu? Cihũrĩte nyũmba. Rĩu njũka kũrealize ũndũ ũyũ thutha-inĩ tondũ ndioĩ nĩ ndũ. Niĩ twakagia nacio njiko, no ũrĩa woyaga kanyore ũgĩakia njiko, tuoyaga CD rĩu nĩyo ũramundia, rĩu ũkamĩka ũũ. Na nĩ gũgĩakana tondũ kĩna maguta. Nĩ ya kwanja yakanaga wega mũno. Koguo mwaki ũyũ ndũregete gwakana. Wĩnayo nyũmba, nĩyo nĩcio twakagia nacio. Koguo rĩu niĩ ndakũrire ndĩ sexual exposed, nona rĩu maũndũ maya ndĩrakũra rĩu ngĩmonaga. No but niĩ nĩ ndetigĩrĩte mũno sex, mũno. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkwana wĩkana nĩguo baba wanyu ageragia gũkoma nawe no nda succeed? Nda succeedire. Rĩu haha nĩ ndacoka kũrĩa form 2, no kaingĩ nona ndiracoka kũrĩa complete, tondũ rĩu nona We ũragĩkoma ndĩrathoma kũrĩa thukuru. hostel, ĩĩ. Nĩ hakinyire handũ, by the before, I think form 3 hau ũguo, nĩgetha rĩu ona ma arimũ manjĩrie gũteta rĩ, he hĩndĩ ndathire ningĩ holiday, my dad akĩnjĩta ngĩthiĩ holiday mũciĩ. Ndathiĩ rĩ, obviously ndirĩ na option ĩngĩ, ndirĩ na gwa gũkoma, gĩtanda no kĩmwe. Kũgĩka atĩa? Hĩndĩ wĩna mĩaka igana? Form 2 rĩu ti kĩndũ nĩ Ĩĩ, wĩ mũndũ mũgima form 14, 2. 14 hau. Yeah. Nĩ 15, yeah, 15. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiĩ, nĩ twagĩkoma gĩtanda kĩmwe. Na baba wanyu? Ĩĩ. My dad ningĩ, by the way, ngĩthiĩ gwa baba, tondũ ndamenya ndarĩ straight, ndekĩraga kuma thuruarĩ, baika, kĩnyatha, mũbuto. Wekagĩra thuruarĩ? Na mũcibi. Wĩkagĩra thuruarĩ, baika, kĩnyatha, na mũbuto. Na mũbuto na mũcibi. Na mũcibi na nguo wĩ tight. Ngĩkoma, tondũ ndamenya rĩu haha ndiĩrega, nĩ ndĩrenda gũthoma. Rĩu koguo no nginya menye rĩu ũrĩa ngũcora, tondũ ndĩrenda gũthoma na ũndũ ũyũ no nginya ndĩũhingĩre, nona. Rĩu Ũndũ no nginya ndathiaga ũhingĩre. Ĩni, ndathiaga rĩu twakoma. Rĩu nĩ Mũrakoma gĩtanda kĩmwe niĩ nake? Ndiakomaga toro, ĩĩ. My dad nĩ angiaga na akanjĩra ĩhĩ atĩ ona ngakĩ niĩ na ngamwĩra aca. Niĩ nĩ ndamwĩraga, yani hakinyire handũ nginya my dad akĩnjĩra nĩ ona gĩthemba ũrakoma, ndĩramenya nĩ ũkomaga na arũme. Yani rĩu endaga kũnipuruvĩra niĩ rĩu ndirĩ virgin, nĩ batiĩ rĩu ona gũkoma nginya nake. Yeah. Nĩ akũgiaga, nĩ ũkũhutahutia baba wanyu? Ndekũhutahutia, no rĩu nĩ kũnjĩra, arabu nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa ndakoma, niĩ ndiakomaga the whole night thiĩte kwa my dad. By the way, ona my mom ndoĩ story ĩno, ndoĩ. Nĩ hĩndĩ ekũmĩigua. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ ndakoma, niĩ ndiakoma the whole night. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndĩmũĩ. Rĩu niĩ nĩ ndaiguaga ũtukũ nĩ arageria gũthongathonga, nona rĩu nani rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũhihinya magũrũ njikare o ndĩtue ndĩ toro. Njiguo rĩu niĩ ndakomaga ũguo nginya wokĩre, tondũ ndĩrenda gũthoma. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, we- kaĩ nyũmba ĩyo mũtietha ndwethambagĩra oro kũu? Ĩhĩ. Ĩĩ, yarĩ yani nĩ nyũmba single, no rĩu kwarĩ na gwa gwa gwĩthambĩra nja. Ĩĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkwĩthamba mũkore ũtarĩ nguo, ũtarĩ nguo nyũmba? Niĩ ndathiaga nacio babu. Ũgebanga. Ĩĩ, ngarĩkĩria kũu na ngekĩra. Ĩĩ. We nĩ waimire ũcĩte na mũndũ about atĩ baba wanyu nĩ ageragia gũkoma nawe? Nĩ ndaremirwo, tondũ nona ningĩ tũtirĩ close na my mom, tondũ haha ningĩ nĩ hoka gatagatĩ. Koguo niĩ ona my mom ndirĩ friendly nake rĩu, koguo ona ndoĩ marĩa ndĩragerera. Niĩ nĩ ndaremirwo. Ona mũndũ ũmwe tu nowe ndaceire nake after ndauma form 3, ndathire Naikuru kwĩ mwanake ũngĩ, nĩ awani hostire. Mwanake? Mwanake. Nĩ tũgũka ha mwanake rĩu rĩ. Twĩ haha form 3. Twĩ form 3. Ĩĩ. Form 3 rĩ, gĩthomo gĩkũrema atĩa rĩu? Okay, rĩu nona indo ciakwa ciothe nĩ ciatwarwo kũrĩa kũrĩa kwanyu mũciĩ. Yeah. Na mamu wanyu mũtiraiguithania nake? Tũtiraiguithania. Ĩĩ. Rĩu ningĩ ndatuĩka rĩu ndanjĩrĩria gũthiĩ cukuru nĩgetha ndĩage, ti atĩ thome. Nona ĩ tondũ rĩu mũciĩ rĩ, nĩ ndona haha itha hwainĩ nĩ 50-50. My mom ndingiuga atĩ nĩ kũnyima nyimaga irio, no niĩ ndaremagĩrwo nginya kũrĩa, yani niĩ ndĩ kaũndũ rĩrĩ, reke ndige ũtige kuona ta ndĩragũtegemera. Ndĩrakũbatara mũno, ĩĩ. Yeah, kaũndũ kau niĩ nĩ ndĩ. Rĩu niĩ nĩ ndendaga atĩ reke ndige kũhana ta ndĩraritũhĩria mathĩ mũrigo, nĩ ndĩrarĩa gũkũ, nĩ ndĩreka atĩa. Ndathiaga hwainĩ iria saving ndahe ndaseva he mũthee rĩ, Iria kũhe cia sapa kũrĩa. No iembe rĩna maĩ, ngũrĩe iembe na njethe itha keki. Icio nĩcio njiganĩte sapa. Why warĩ kichwa ngumu? Tondũ no ũkorwo rĩngĩ mamu wanyu nĩagũtamaga ta kichwa ngumu tondũ ndũrarĩa irio, ũrarĩa ndũrĩ hau ũguo. Okay, no Nĩaoka nĩ icera rĩa arũme ndũraigua. Ehe. Yeah. No njuge nĩ taguo. Nĩ ta alafu gũkorwo nĩ njĩragwo sometimes ndĩ rude. Okay, ndiũĩ nĩ atĩa, no nĩ kũrĩ mũndũ e rude na ndoĩ. We wĩ rude? Na ndiũĩ. Niĩ nĩ kwĩrwo njĩragwo, ndiũĩ. Tondũ niĩ ona nĩ njĩraga mũndũ, we waigua handũ ndĩ rude njĩra nĩgetha menyage, tondũ ndiũĩ. Niĩ nyonaga ngĩaria ũrĩa ndĩraria rĩ, nyonaga nĩ right. Rĩu rĩ, rĩu wĩ form 3. Yeah. Back to the story. Thukuru ũgũtigĩra nĩkĩ? Rĩu indo nĩ ciacoka kũrĩa. Yeah. Ehe. Ha, rĩu nĩ hakinya handũ my dad, rĩu nĩ tũraria, nĩ angũrĩire nginya gathimũ, nĩ tũra communicate. Nĩ hakinyire handũ my dad akĩnjĩta ngĩthiĩ na akĩnjĩra, by the way, anjĩtire mũkawa wahingũrĩtwo, I can't remember, no nĩ mbere ya K, mũkawa very expensive. Akĩnjĩta ngĩthiĩ, tũgĩthiĩ tũgĩcemania, twacemania niĩ nĩho anjarĩirie na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, hena ũndũ tũtarateithania ĩno yanjĩrie, niĩ ndingĩhota gũgũthomithia na ndũrahe. Your real father? My real dad, biological. Niĩ anjĩrire angĩkorwo ndirakoma nake ndekũhota gũthomithia, tondũ mbeca icio no ahote gũthiĩ ta rĩu aige mũtumia amũnengerage ageka atĩa na akoma nake. Akamũhe. Atĩrĩrĩ, ndeto icio we warĩho, warĩho ũkĩigua gĩkwĩra ũguo? Niĩ no igua nĩ kũnjĩta anjĩtire, nĩ tondũ twacemanagia ma big hotels. Nona my dad nĩ mũndũ wendete raha, by the way, tondũ ona ndoĩ gũ save nĩkĩ, oe anyita angĩkorwo nĩ 10,000 athiĩ oke mũkawa ũrĩa ũkuona haha mũnene arĩe ejivinjari. Nĩ nginya twathiaga mũkawa akanjĩra tũthiĩ anyonia rũnjini cia kũrĩa ihana, no niĩ nĩ ndaregire. Rĩu niĩ anga I think haha nĩho my dad onire mbeca ciake ciothe cirorĩra school fees-inĩ yakwa, tondũ no igua nĩ Na we anyitĩtwo. ndũramũhe. Nĩwaririkana nĩ ngũkwĩrĩte nĩ anyitĩtwo? Arĩ na rũni nĩ ũndũ wa kũnyita ciana, arĩ na rũni rũnene mũno. Rĩu arimũ makĩona atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ mamũbutĩte wĩra, nĩgetha rũni rũrĩa ahote kũrĩha mamũcokie cuku. Koguo nĩ arengagwo mbeca nyingĩ, koguo nyingĩ ciake cirorĩra kũ school fees-inĩ yakwa, na rĩu niĩ ndirakĩhota kũmũ satisfy, nĩguo aregire gũthomithia. Rĩu akwĩra ũguo weciririe atĩa? Tondũ nĩ wakĩmũmenyete already he was not straight. Niĩ rĩciria rĩa mbere rĩokire, mam ndarathomithia, nĩma nĩ my dad ũgũthomithagia, koguo niĩ ndethirie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka? Nona. Nĩ wacirire na mũndũ atĩ baba wanyu akwĩra, tondũ ndũrakĩmũhe, ndegũthoma, hena mũndũ werire? Ndiahotire, nĩ ndaremirwo, tondũ nĩ ndonire ũndũ ũyũ ũhana thoni na mũndũ ũyũ ekũngua atĩa ngĩruta ciugo iria kanua. Niĩ ndarĩ na thoni tondũ ndariga ngũkuo atĩa. Yeah. Rĩu ũgĩka atĩa rĩu? Niĩ mwanake ũcio wa Naikuru nĩ twamenyanĩte na tweine through mũndũ wanikatiĩire boyfriend, tũgĩthiĩ tũkĩmenyana nake. Mwanake ũcio niĩ ndahũrĩire wa Naikuru na ngĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ rĩ, kũhana kũhana, no ndiamwĩire exactly nĩkĩ, na no tondũ nĩ ndendete gũthoma, ngĩmwĩra atĩ reke njũke kũu ĩ, nyone nguona nĩ atĩa ĩ, toko my dad nĩ egwĩtĩkĩra kũnjethera cukuru kũu na thomere. Niĩ ndarĩ na hopes, ũndũ ũrĩa ndwarĩ serious. Nona ngĩthiĩ, actually ngĩthiĩ Naikuru ndakuire mabuku makwa mothe, ona ndakuire na suitcase, by the way, mabuku matheri, ngĩthiĩ namo akĩni host, na mwanake ũcio arĩ mwega mũno. Nĩ mũgũthoma gatiba nake? Aca. Ata tiga gũtũhenia, twĩre ũhoro wa ma. Mwangĩikara atĩa nyũmba ĩmwe angĩkorwo ũrĩa nĩ mũthee na nĩ arenda mwanake, ekũrega kwenda nĩkĩ? Ndakwa rĩmwe no ũkorane na andũ a njega nginya gũkĩra nyu. Mwanake ũcio anjĩrire, niĩ ndakũhosti gũkũ nĩ gĩtĩo, na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũkũhosti gũkũ njuge nĩ ndagũikaria njoke twanjĩrĩria bĩa, he hĩndĩ gũgakinya twaganĩre itĩo, ngeka atĩa? Nĩ ngakũingata. Koguo twaigire boundaries. Hĩndĩ ĩyo warĩ vanjo? Aca. Okay, na wakĩregire nĩkĩ? Ndaregire nĩ ũndũ tondũ nĩ ndamenyaga rĩu niĩ ndirĩ handũ hangĩ ingĩũrĩra, na rĩu obvious twanjĩrĩria indo ingĩ kũingĩria bĩa rĩ, he handũ tũgakinya tũhĩtanie na njage gwa gũikara. Mwanake ũyũ mwaikaraga nyũmba ĩmwe? Nyũmba ĩmwe. Mwakoma gĩtanda kĩmwe? Sometimes. Na gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Okay, brother yake nĩ okaga rĩmwe, to brother ciake ciaikaraga o kũu Naikuru. By the way, tũtiaumire twĩkĩte ũndũ nake onake. Nginya brother ciake itiakũragia nĩ anjĩ? Hapana. We ndũiguaga ũtukũ mwĩ mĩrĩngĩti-inĩ ũkaigua aca? Imagine, ndarĩ very free, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa niacuire. Ndarĩ very free, twakoma nake nginya gũgakĩa. Actually, nginya ndĩmu yake nĩ okaga na magakoma nake o kũu. Niĩ ndarĩ free nake ta my brother. Ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Reke ndigane na ndeto icio. Ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Niĩ after hau ngĩona kawĩra kangĩ ka maid. Rĩu nĩ watigana na ũhoro wa gũko wa thukuru, tondũ nagĩcokia wa thukuru. Thukuru, ĩĩ. Rĩu nĩwona ndagĩthi direct Naikuru. By then ona ndarĩ na hopes nĩ ngũthoma, tondũ ndathiaga nginya ngĩũragĩrĩria macukuru. Hena cukuru ĩngĩ hau cita ĩtagwo Elite, ndathiaga ngĩũragĩrĩria nginya nĩ mbeca cigana. Ndarĩ na hope nĩ ngũthoma. Ngĩthiĩ ngĩona kawĩra ka maid. Nĩ yani connect mwanake ũyũ akĩnjĩra, hĩ, thiĩ ũcikirie hanini, tondũ maid wa kũu nĩ kũrora, ũthiĩ ũcikirie hanini before ũcokete cukuru January. January kwarĩ kĩndũ ithe ndiakwa nĩ term 3 ndatigĩra. Term ya mũico kwarĩ kĩhĩndĩ gĩkĩ kĩa marua, nona November after aya marĩ class 8. Rĩu mwanake wa kũu nĩ aruaga. Rĩu ngĩthiĩ ngĩrwo nyitĩrĩre. Niĩ nĩ njũĩ kũruga? Ndiũĩ. Nona rĩu niĩ kwanja gwitũ ndakorwo ndĩ last born for 13 years, nĩgetha rĩu ũyũ ũngĩ oke aciarwo ũyũ ũbuatĩte. Rĩu niĩ nginya ngima ndiũĩ kũruga. Rĩu mũtumia ũyũ rĩu nĩ ta ndanjĩria, nĩ ta aranjĩrire kũni train, wona. Arabu niĩ ndikĩũĩ maid rĩ he ũrĩa mabatiĩ gwĩkĩra. Niĩ ndiragĩthiĩ na tũ skin tight twakwa na tũkuo tũrĩa ngĩkagĩra. Niĩ rĩu ndiakĩũĩ. Nĩ hakinyire handũ mũtumia ũrĩa akiuga ndĩrenda, by the way, ona ndaninire anga mweri na kĩndũ, akĩnjĩra atĩ nĩ arona ndĩrenda kũmũtunya kĩ Mũthuri. Rĩu niĩ story icio na ndakinyĩirio nĩ saruni ũrĩa wamuohaga njuĩrĩ, na akĩnjĩra no ona mũtumia ũyũ tiye warĩ na thĩna, harĩ na mũtumia ũngĩ wokaga kũu na nĩendaga mũthuri ũyũ. No rĩu tondũ ndasucceedaga rĩ, arabu niĩ ndĩ mũndũ friendly by the mostly, na nona agenda ĩno yanyu nona, koguo niĩ ona ingĩcemania nawe ngũkorwo ndĩ free gũkĩra ũrĩa ngũcemania na mũtumia, nona. Rĩu niĩ nĩ twaragia na mũthuri ũyũ kawaida. Nĩ hakinyire handũ rĩu mũtumia ũrĩa akĩmwĩra ũrĩa mena mũthuri waku. Eheria mũndũ ũyũ gũkũ. Ĩĩ, niĩ ndakinyĩirio ndeto icio na mũndũ ũyũ wanjĩra mũcaruni rĩ, arĩ mwega by the way, tondũ nĩ anjĩrire, we menya ũrĩa ũkuma haha, tondũ gũkũ nĩ gũgũthũka. Na niĩ na ũgĩ wakwa rĩ, ndamenyire haha ndoka nginya na mabuku gũkũ, tondũ niĩ ndathiaga gwetha mbeca ndĩrĩhĩre tamu ya mbere. Nona cukuru hĩndĩ ĩyo nĩ 4,000 tamu, nderĩtwo nĩ 4,000. Ndarĩhwo, tondũ nderĩtwo ngũrĩhwo 4,000 rĩ, nĩũĩ ngũrĩhwo November, December, icio nĩ inyanya. Ndĩrĩhĩre kuma January. Arabu rĩu ndahinga rĩ, njethe kawĩra kangĩ ndĩrĩhĩre tamu. Na rĩu rĩ, mwanake ũrĩa nĩakũheire gwaku, nĩakũhostire? Rĩu thaa ici rĩu nona rĩu nĩ ndoka gũkũ, rĩu ndĩraikara nĩ gũkũ. Woima no no ũrĩgĩcoka kũrĩa? Rĩu ndaugĩte nĩkuo ngũcoka, no rĩu aya hĩndĩ ĩrĩa twaririe nao rĩa mbere rĩ, nĩ manjĩrire no thiage ngoka hwainĩ ngaruta wĩra after rĩu ndamahe idea. Koguo niĩ kũrĩa kwa mwanake ndathamire na kila kĩndũ. Ĩĩ. Ndoka rĩu nĩ ndoka kwa mũtumia ũyũ, nĩ ndakĩrwo ũrĩa kũrathiĩ. Ndaikarire ũguo, arabu nĩwona story ya my dad ndiamerĩte. Ndaikarire ũguo ngĩmera my dad nĩ aranjĩta na nĩ batiĩ gũthiĩ. Na nĩguo. Rĩu ĩyo aca. O nĩgetha exit plan. Yeah. Rĩu na hĩndĩ ĩyo nĩ wiki ĩrĩa mwanake arathiĩ kũrua, nena nginya ageni marauma majuu, tondũ andũ ao marĩ aingĩ marĩ majuu. Niĩ ndamerire baba nĩ aranjĩtara, nĩ agent, nĩ arenda tũbange, reke thiĩ, nĩ ngũ mahe one day off, thiĩ nĩ ngũka. Niĩ nĩ ndathire na ndiacokire. Indo ciaku watigire kũu? Ndatigire kũu, tondũ ingĩakuire nĩ mangĩamenyire. Ndatigire including mabuku mothe kũu, nguo ciakwa ndacitigire kũu, ndaikirie tũkuo tũnini bag, nginya iratũ ndatigire kũu. Ona mũthĩ ũyũ mabuku makoragwo oro kũu? Ĩĩ. He nĩ tũkũmagĩra. Mabuku kwanja, my dad by the way angũrĩire mabuku ma hinya hinya, nginya No we biology. ũkamuma. Ũgakora ĩma ndamũimire. Rĩu ma. Njũrie atĩrĩrĩ, rĩu gũthiĩ kũ rĩu? Ngũcoka na hagirigiri. No rĩu ndacokire kwa mũirĩtu mũrata wakwa, arĩ na ciana igĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ ena ciana igĩrĩ rĩ, ti arĩ a ndunda. Na by the way niĩ ona niĩ ndĩ wa ndunda. Ona we ndũrĩ kau? Aca. Eh. Sherehe kĩũrio ĩkũ na niĩ ndĩ thĩinĩ? Angĩkorwo ũrathiĩ Nyahururu wĩ thĩinĩ. Ai, biũ. Maica nĩ ũkũmarĩa. Wega. Wega ona ndĩ kwa mwanake ũyũ, by the way, twatũra tondũ nĩ athũkũma mbeca njega, by the way, mwanake ũyũ. Twathiaga ũkaigua anga nĩ twathiĩ he kĩrabu anga gĩetagwo Five Star, tũgathiĩ ndunda, arabu niĩ ndiakĩenda. Okay, nĩ ndagĩkundaga. Nĩ ũgũkunda- no nĩ ũgũkunda. Nĩ ngũkunda, no ti kũnyua kũrĩa nĩ Nĩ ũkũhũra ngũrĩo. mĩtaska ĩrĩ kana tũguarana? Niĩ ndĩ wa niĩ ndarĩ wa tũguarana, ndiamenyete ici ingĩ, ici ingĩ ndũrũ nĩ cianemaga. Ũcokete gũcimenya thutha ũyũ? Ĩ, no niĩ ndiacihũthĩrire. Ah, Nĩ okay. ndaremirwo. Rĩu niĩ twathiaga, niĩ ndunda rwĩmbo, niĩ bora njigue nĩ rwĩmbo nyingĩre buro, ngoro yakwa nĩ yahorera. No ndagĩkorana na ũngĩ wa ndunda. Twaumaga no nena ciana igĩrĩ, twetagĩrĩra ikome thaa 4, tũgetha lift nginya Ũgirigiri. Hĩndĩ ĩyo tũikaraga Girigiri taũni. Nginya Ũgirigiri. Tũgathiĩ kĩrabu gĩetagwo Butas. Kũu nĩkuo tũkũrĩa rwĩmbo nginya rũcinĩ, tũkauma 6. Na rĩu we tondũ Tũtigakore maica ciana nginya mena ciũkĩrĩte. ndamũrano, we wanyua ndũkwenda ndamũrano? Niĩ ndetigĩrĩte mũno arũme na nĩ ndarĩ na history ya masturbation, by the way, tondũ niĩ ndanjĩrĩirie masturbation ndĩ class 4. Good, let's start there, tondũ rĩu ũmenye mwĩrĩ nĩ ũrahiũha rĩ. Masturbation wambĩrĩirie atĩa? Ndambĩrĩirie ndĩ class 4, by the way. Ndekire ũguo, ndatigĩtwo handũ nyũmba fulani ĩrĩa itekũgweta. Ndatigwo kũu, o ũrĩa rĩu my mamu ũgĩkoraga he handũ athire, ndahe he gabuku ndathire mũno. Ũyũ mwana nĩendaga kũmenya mũno. Rĩu niĩ ndathire ngĩgarũrania nyũmba, wona kanyamũ fulani ndĩrenda kũrora, ndathire ngĩcemania na gabuku gaka ga style, style ciothe cia sex. Niko ndakoranire nako. Na tondũ mwana rĩu ngĩona page ya mbere rĩu ũrĩa ndonete manyitanĩte, ngĩenda kũmenya nĩ atĩa. Niĩ hau nĩho ndonire gabuku, ndanjirie kũrora kuma page ya mbere, na nĩ ibuku rĩarĩ na page almost 100. Nĩ ndarorire ya mbere nginya ya mũico. Style ciothe? Ciothe. Ciahũrĩtwo nginya mbica hau? Ĩni, rĩu nĩ mbica. Rĩu ũkonio ĩno ĩtagwo fulani na maka explain. Nona niĩ ndirĩ na kũu gwakwa explain, nĩ nyone. Na no rĩu ndĩrona andũ matarĩ nguo open. Rĩu kau nĩko gabuku karĩa ndakorire, ngĩona kuma page ya mbere nginya ya mũico. Mwĩrĩ onokorwo nĩ wa kana rĩ, no ũkũhiũha. Ũgĩka atĩa? Ni mwĩrĩ wahiũha rĩ, ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ngĩona tondũ ndona andũ aya ũrĩa mekaga rĩ, ni ndaumire o handũ nja, ngĩthiĩ ngĩkorana na kahĩ. Kahĩĩ? Ĩni, ngĩgeta. Ndĩkera reke tũgerie gwĩka. Karika rĩaku? Cia nĩ kanini kwanja. Nĩ kanini, nĩ karegire. Na rĩu karega rĩ, I think mwĩrĩ nĩ wacokire ũgĩcoka sawa. Na ngĩikaranga, no rĩu tondũ kabuku karĩa nĩ njũĩ harĩa karĩ rĩ, ndacokaga ngathi ngakarora rĩngĩ. Nona ndaikaranga rĩu hĩndĩ ĩyo ningĩ ndacoka nyũmba ĩyo rĩ, ndacokaga o harĩa wĩra wakwa warĩ gũcoka harĩa Kabuku-inĩ karĩa. Kabuku-inĩ karĩa. Rĩu niĩ ngĩona Nĩ atĩrĩrĩ, kambie gũgũkua meciria-inĩ. Ya, rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, gabuku gaka he kaũndũ ndĩrona atĩrĩrĩ, haha rĩ he kĩndũ kĩingĩraga kĩngĩ. No anyita. Koguo rĩu niĩ rĩ, niĩ ngona ndĩ wa kũingĩ ndĩ wa wa kũingĩrwo, kũingĩrwo. Ĩĩ. Rĩu niĩ hakiri rĩ ciĩcirie atĩ nĩkĩ kĩngĩnyingĩra tondũ mwĩrĩ nĩ ũhiũhire biũ. Niĩ ndathire ngĩona toothbrush, nĩyo ndanjiri nayo. Hĩndĩ ĩyo warĩ vanjũ? Ĩni. Class 4, obvious. Of course. Rĩu tiga toothbrush ndanjirie nako, ngĩthiĩ ũguo rĩu ngĩona aca Ũkambia toothbrush. gũgekĩra thĩinĩ? Ĩni. Nĩ ũkũigua wega? Ndikũigua mũno to toothbrush nĩ hehu, nĩ ũkĩ ũndũ wendaga rugarĩ. Nĩ ũkĩ ũkendaga kĩndũ kĩhiũ na kĩhiũ. Niĩ toothbrush ngĩona hapana. Na ngĩcoka ngĩgeria mbairũ, ai, ngĩona ũndũ ũyũ aca. Nĩ ndathire ũguo ngĩkanga o ũguo, ngĩhana ningĩ ta ndatiga. No rĩu ũndũ ũrĩa ũmenye no ũbuataga mũndũ. I think after thiĩte ũguo he handũ ndagĩ season ndatiga biũ na ndatiga tondũ nĩ ndonire nĩ ũndũ mũru ndĩreka. Tondũ rĩu menye rĩu ũrageria, we ũrageria nĩ kwĩhutia. Ĩĩ. Nĩ ũrehutia na moko hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndiũĩ. Nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ kĩndũ ndona nginya romance ndiũĩ. Rĩu koguo niĩ ona ndiũĩ nĩ he kũndũ ũbatiĩ kwĩhutia kana kĩ, ndiũĩ. Nĩ ndatigire na haha after ndarĩkia class 8 bado hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Matiang'i, by the way. Ũmenye twaheagwo holiday nene ya 3 months. Ndĩraririkana ngĩtũmwo kwĩ my cousin. Ndatũmwo kwĩ my cousin rĩ, ndiũĩ nĩkĩ mbica ya gabuku karĩa yokire yothe mũtwe. Ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ class 8. Mbica yothe yokire mũtwe. Niĩ ngĩbanga nyũmba, sitting room yake rĩ, okay, Cousin ciarĩ yaku? ciarĩ single Is igĩrĩ. he or is she? She. Okay. Ciarĩ sitting igĩrĩ. Rĩu sitting single ciani igĩrĩ. Rĩu sitting na bedroom nĩ single ĩmwe, kitchen nĩ single ĩngĩ. Ni ndakomaga kũrĩa ngĩbanga nyũmba yake, no nĩ ndarutaga wĩra wothe nona. Ngĩbanga nyũmba yake hau hau bed-inĩ rĩ, he kanyamũ ndonire ka white, which njokaga kuona thutha-inĩ nĩ kanyamũ gaka ka ũrwarĩte infection ũinsataga ndawa, umekajua? Ka white ũguo. Ka white. Alafu rĩu haha ũngĩkarora nĩ karamu na haha nĩ gaceke. No wakona kau nĩko ndonire, hakiri ciakwa ciokire o ibuku rĩrĩ. No imagine nĩko nda insertire. Nĩ ũkũigua wega wa ka insert kau? Bado no rĩu rĩ, niĩ No ũretha kĩndũ kĩhiũ. Mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ ũrahiũha, ngacoka ngaikia kĩndũ kĩhehu, koguo nĩ ndahoria. Nĩ wanyita? Koguo rĩu rĩ, niĩ ndingiuga atĩ nĩ ndaiguaga wega ũguo, hapana. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? Niĩ I think nĩ ndarora ndanjiri kũrwara infection, no na rĩu ndaikia kĩndũ mũndũ ũngĩ agũikĩtie nĩgetha treat infection yake. Niĩ ndanjiri kũrwara infection handũ nginya ndĩraririkana rĩu after ndauma kũu kwa my cousin, ndoka rĩu nĩ ndaingĩra high school, handũ ndĩraririkana rĩu ndanjirie ngĩrwara, na tondũ ndahũthagĩra kandi ĩrĩa ya mũthee rĩ, nĩ ndathire thibitarĩ. Na to niĩ ndarĩ na ũndũ ũrĩa niĩ nginya thaa ici niĩ ndĩhingagĩra maũndũ maingĩ mũno. Niĩ gũtirĩ mũndũ nderia, no niĩ ndetwarire thibitarĩ. Arabu niĩ ona ingĩthiĩ handũ na ngore mũndũ nĩ mũndũrũme, nĩ ndĩ kĩndũ kĩrĩa ndiĩtigagĩra ũrĩa ngwendaga kuga nona. No rĩu ingĩkora mũtumia rĩ, nĩ ngũkorwo na thoni, ndimenyaga nĩkĩ. Rĩu niĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ndakorire mũndũrũme, ngĩkorwo ndĩ free, ngĩmwĩra nĩ ndarwarire. By the way, nginya nĩ ndĩraruta discharge, arabu he ndonire gathundo, arabu ngĩrora rĩ, actually ndarĩ mũkĩgu, tondũ ngĩrora rĩ, tondũ ndaigire gĩcicio rĩ, nĩ ndonire clitoris. Niĩ nĩ njũĩ nĩkĩ. Ũkiuga nĩkĩ? Ndeciragia na ciĩga igĩrĩ. Nĩkĩo ndateng'erire thibitarĩ njũrie. Ũkĩra ndagĩtarĩ? Ĩĩ, nĩ tondũ ndaigua nĩ kũrĩ andũ me ciĩga ingĩ. Njũrie ndagĩtarĩ kana ngĩrĩo. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩ mũndũrũme. Niĩ na ndageririe kũmwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ndĩ mũrwaru, na ndamweretheire discharge na ngĩmwĩra gathundo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndonire nĩ arandĩka, ndonire ndarerewa ũrĩa ndĩrauga. Ndwanyita? Rĩu ngĩona atĩrĩ, niĩ no ndĩmuoni. Ndageririe kũmwĩra kahana ka root, gathundo karĩa kahana ka root. Afu tondũ nĩ ndĩrenda one nyamũ ĩrĩa nĩgetha njĩre ka ndĩna ciĩga igĩrĩ rĩ, rĩu ndamũ insistire nginya akĩnjĩra nĩ sawa, reke nyone. Ndamũrutĩire nguo akĩona na akĩnjĩra nĩ sawa. Akĩkwĩra wĩ sawa? Akĩnitibu, ĩ, na akĩnitibu. Rĩu we nĩ awani confirmĩire akĩnjĩra ndĩ sawa na akĩni treat. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwĩ my dad nĩwe no arĩgĩtũmĩrwo message nĩ nyamũ ici makĩhũthagĩra Rero insurance. Kandi yaku nĩ yahũthĩrwo Ya, handũ. nĩ yahũthĩrwo, koguo niĩ ndamwĩrire nĩ ndera ndĩ anake nona, alafu niĩ ona ndũire na excuse ĩno, nĩ ndĩ thĩna wa nda, koguo my dad nĩoĩ. Na ndathiĩ nĩ ndagĩa na excuse gamwe, nderwo nĩ amiba. Ĩĩ. Rĩu koguo ndangĩamenyire. Rĩu tuma Rĩu rĩ, rĩu tuma rĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ wambia kũ insert. Ya. Rĩu ũndũ ũcio, rĩu he handũ hakinyire ngĩhana ta ndatiga, rĩu nginya handũ hakinyire ningĩ ndacoka ndacokerera, ningĩ ndagĩa nda ya my first born. Ĩhĩ, njũrie atĩrĩrĩ, wĩ secondary rĩ, no ũra masturbate? Ĩhĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndakora nĩ once once, rĩu hĩndĩ ĩyo Nĩ ũtuĩkire pro hĩndĩ ĩyo? Aca. Ũrahũthĩra o kanyamũ karĩa? Ĩĩ, no rĩu rĩ, tondũ rĩu ndĩrakora nĩ kahehu rĩ, nĩ ndĩraigua ũndũ ũrĩa rĩ bado. No hĩndĩ ĩyo yothe rĩu nĩ ndũire ndĩtigĩrĩte sex, tondũ ona hĩndĩ ĩyo yothe ndirĩ ndakoma na mũndũ. Ĩĩ. Nĩ rĩu tweragwo rĩu kũ break virginity nĩ painful. Rĩu niĩ ndetigĩrĩte sex nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu, it's very painful. Rĩu niĩ ona ndiahotaga, ona mũndũrũme ona angĩokire anjũrie kĩ, ndarĩ itherũ mũno na imwana, no niĩ ndiahotaga. Rĩu rĩ, nĩ gũcoka ĩgũkue mũno, ĩgũtindĩke mũno masturbation ĩno? Yoka kũndindĩka thutha-inĩ. Haya, before hĩndĩ ĩyo rĩ, virginity gũkĩbreakwo rĩ hĩndĩ ĩyo? Ngũbreakwo hĩndĩ ĩno rĩu form 3 ndwanjĩrĩria mũcukacuka ũyũ rĩ. Na your dad? Ya, na kĩ gĩothe rĩ, he mũndũ ndathire ngĩerethera. Okay, niĩ ndikĩũĩ arũme ũrĩa makoragwo, mũndũ nĩ arakwerethera thĩna waku, no rĩu we wanjĩri kũrũgamia kĩga. Nĩ ndathire, rĩu hau nĩho ndambreakeire. Nĩ mũndũ mwarĩ ndũgũ? Ona reke njuge virginity nĩ niĩ ndembreakire na indo ici ndĩra insert, obvious. Ĩĩ. No ũrĩa nĩwe warĩ ya mbere gũkoma nake? Niĩ arĩ wa mbere, na no obvious ndetĩkirie ndĩ virgin tondũ ndiableedire, no but yarĩ very painful. Tondũ ndwakĩingĩrĩtwo nĩ kĩga ta kĩu. Ya, yarĩ painful. Na rĩu nĩguo anjĩrire mũndũ angĩka rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩ ũtigaga gũkorwo kĩ painful na ũkanjĩri kũigua Ndiraigua wega. Niĩ rĩu ndeka rĩa mbere, Nĩũgũcoka ũrĩa rita rĩa ndaiguire kerĩ. rĩ, ũrĩa ndaiguire rĩ, nĩ ndageririe kerĩ no ngĩremwo. Nĩ ndomirie magũrũ ngĩkũnja tondũ yarĩ painful. Nĩ ũgũcoka ũmenyere. Nĩ ngũcoka Germany na kandenge yarĩ na ngari hau. Ti ta mubaba rĩu. Rĩu mũthenya wa mbere niĩ yahendĩtie, hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũĩ mohoro ma sponyo, anga kĩ ndiũĩ. Mũkũmenyana kũ? Mbamba ũyũ mũkũrutana nake kũ? Tũkũrutana hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩngĩ, mũthenya ũngĩ rĩu ĩyo ngĩ break virginity, ndiatigĩte cukuru biũ, nona nĩ haha rĩu nĩgetha thiĩ Nĩ gũtiga. Mũcuko-inĩ ũyũ. Yeah. Rĩu nĩ ndathire ngĩthi kuona my dad rĩ, hau ndũgamĩte stage rĩ, nĩho mũndũ okire na ngari akĩrũgama. Niĩ to njũĩ ngari nĩ kũrĩhwo na nĩ ndagĩte rĩ, ngĩmũria, "Ũkũndĩhia atĩa nginya karau?" Akĩnjĩra, "We ingĩra." Rĩu rĩ, niĩ rĩ ngĩ insist menye nĩ cigana, ndakandĩhie goro. Wĩna uniform? Aca. Ti hĩndĩ ĩyo rĩu ndathi kuona my dad rĩ, ndigwĩkĩra uniform. But hĩndĩ ĩyo bado ndekĩraga smart. Rĩu haha rĩu ngĩ insist mũno, akĩnjĩra atĩrĩ, "Mũrĩhaga atĩa?" Na tondũ ndendaga kũrĩha cheap rĩ, ngĩmwĩra haha nĩ 70, tũrĩhaga 100 nĩgetha ngĩ save gathate karĩa. Akĩnjĩra, "Sawa, ingĩra." Nĩguo twathire tũkĩarangagia tũkĩarangagia, akĩnjũria, "Hĩ, nĩ ũrĩ mũndũ Nairobi?" Ngĩmwĩra brother yakwa akoragwo kũ, tondũ nĩ ndaiguaga. Brother yakwa, by the way, tuoranwo mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. Ngĩmwĩra nĩ ndĩ brother yakwa, akĩnjĩra, "Hĩ, rĩrĩa oka kũmũcerera rĩ, nĩ ũkanje nĩ ũkanjĩra." Hĩndĩ ĩyo nĩwarikana nĩ ndĩna gathimũ, akĩhoya namba na ngĩmũhe. Kĩnjĩra nĩ sawa, akĩnjĩra reke ngũgũrĩre gacai. I think andigĩire 1000. Ha, ndũkĩigua wahiũha. Hei, ũkuga atĩ ona ngũthi kwĩra arata akwa. Ngai nĩ oka. Biũ. Hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ njũĩ atĩ rĩu nĩ makĩendaga indo ici. Nĩ akĩhe date yake. Ah, niĩ ngĩona o mũndũ twaririe akĩhe kĩ 1000. Tiguo rĩu twacemania. Nĩ egũkũhũrĩra akwĩre nĩ kwenda muonane. Ĩĩ, na akĩnjĩra, "Hĩ, nĩ ndĩroka na kũu ĩ, angĩkorwo wĩ kĩrĩa tuonane." Niĩ nĩ twathire na tũkĩonana, akĩngua na akĩnjĩra, "Hĩ, tũthiĩ na haha ngakũgũrĩre ranji," na tũgĩthiĩ. Andwarire na gũkũ Nyahururu. Gwĩtagwo atĩa? Mũgĩthiĩ Nyahururu. Na kũu mbere. Nĩ ũkũrĩa ranji? Nĩ ngũrĩa. Nĩ ũkũnyua ngwarana? Aca. Hĩndĩ ĩyo ndwanyuaga. Ĩhĩ. Ehe. No nĩ ngũkĩgũrĩrwo gacoda na kĩ. Tũ yogurt. Tũindo tũu. Tũu. Twagĩthiĩ, tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno, niĩ ngĩona nduma nĩ yakinya, tension yanjĩrĩirie hau. Nĩ gwatuka. Nĩ gwatuka. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mbere ya Nyahururu, hesabu ciakwa ciokaga ingĩgacoka nginya na kũrĩa. Ai, ngĩona hau nĩho rĩu ndanjĩrĩirie kuona maũndũ itaronaga. Hau nĩho rĩu ndanjĩrĩirie Ũkĩambia kũhingũka kũcikanisha maitho. waya. Na hau naho ngĩceti, ngiuga magũrũ makwa mahingane biũ. Tondũ rĩu nĩ ndamenyire, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjirie kuona intention yake. Ndiamenyete. Mũndũ ũyũ nĩ twathire na akĩnjĩra, "Ĩĩ, nĩ tũgũkombora rumu tũkome." Niĩ niĩ ndanjirie kũrega na ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, hatirĩ the way Na nĩ tũngĩka ũrĩire atĩa." ngũkũ? Ĩĩ. We nĩ ũgũrũkaga we. Ũngĩkĩrĩa atĩa ngũkũ na ũnyue yogati, ũcoke uge atĩa ngakĩ angakĩ? Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndacokire ngĩtĩkĩra, akĩnjĩra ye ndegũkorwo kuo during the night. Egũka tu anjikarie, acoke athiĩ he handũ egũthiĩ kũruta wĩra anga online. Hĩndĩ ĩyo nĩwona ndikĩũĩ online. Ndiũĩ. Nĩ athire, nĩo nĩ twaikarire, nĩ rĩu twagĩkombora rumu, twagĩtia capa. Makinya nĩ twarĩa na kĩ. Rĩu hau nĩho mũndũrũme ũyũ anjirie kũhutahutia. Rĩu niĩ ũmenye rĩu haha nyũmĩte, no rĩu twĩ rumu twĩ nake, ndingĩkĩũma, ndingĩhota kũhitha gũkũ na ndĩrahitha gũkũ na kĩ. Nĩ ahutahutirie akĩnjiga gĩtanda-inĩ na akĩhana ta ekwanjĩrĩria sex, no niĩ nĩ ndaregire, nĩ ndaregire, nĩ ndomirie magũrũ nginya nda succeedire. Tũgĩikara hau mũndũ ũkũnjĩrĩte nĩ arathiĩ wĩra online ang'ang'ania na niĩ the whole night, tũtiakomire na akĩremwo, akĩnjĩra, "Ĩhĩ, mũndũrũme angĩaga kũrĩkia nĩ arĩagwo nĩ nda, anga sperm cicokaga na nda." Ndiũĩ kana nĩguo gũkoragwo. Ũgĩka atĩa? Hatirĩ, niĩ nĩ ndaremirwo, to niĩ nona rĩu niĩ nĩ ndetigĩra sex tondũ nĩ painful. Niĩ nĩ ndaremirwo na ndiamũheire. Rũcinĩ mũndũrũme nĩ akĩrakarĩte na gũtikĩrĩ ũndũ ekire, nĩ arakarĩte biũ na akĩnjĩra, "Ĩhĩ, mũndũ ndeka ũguo." Okay, ndiũĩ kana gĩcirio ũyũ twacemanirie mbere nĩ kaũndũ rĩu njũĩ, rĩu tiguo anjirie kũndara, "Ĩhĩ, mũndũ ndekaga ũguo na nĩ ũngĩheire ona ngari." Nĩ twathiaga na akĩnjũria kana nĩ ũgũkĩhe ndĩkie ndige kũrĩo nĩ nda. Niĩ nĩ ndaregire na agĩũka na akĩnjokia. Na agĩthiĩ. Na agĩthiĩ na nĩ andigĩire mbaya, andigĩire 1500, agĩthiĩ. Na akĩenderea nginya kũhũrĩra thimũ no nĩ hakinyire handũ ngĩgĩtĩkĩra. O he ndĩgũcoka ũmũhe. Ĩni. Mũndũ ũyũ rĩu nĩũĩ nĩũĩ rĩu ndona atĩrĩrĩ rĩa mbere ndakoma na kĩmũndũ gĩa cukuru. Gĩtinakũhe kĩndũ. Gĩtinahe kĩndũ rĩu ũyũ rĩ nĩ arauma rĩu hau nĩho ti hau ũrĩa ndagĩtigana na andũ aya rĩu a cukuru. Na ndarakue ngoro nĩwe ndakuire ngoro nowe gũcoka ũke oro rĩngĩ. Ĩĩ. Agĩũka nĩwamenya tondũ nĩoka kũmũhe. Okay, nĩ rĩu nĩũĩ nĩ anjarĩirie nĩ ũĩ rĩu nĩ mũkĩrĩruga. Nĩ anjarĩirie na akĩnjĩra ĩhĩ anga kĩ anga kĩ. Arabu niĩ ndetigĩrĩte nginya rĩu thoni cia gũtwara ihu mũciĩ nĩwona. Rĩu niĩ ndionaga wĩ ũndũ mwega. Niĩ arabu hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩũĩ P2 ndikĩũĩ nĩ kũrĩ kĩ sijui. Rĩu niĩ nĩ twathire na ngĩtĩkĩra. Nĩ tuo nĩ anjoyaga tũgathiĩ. Nĩ mũgũthima kana mũkũhũthĩra CD? Nĩ by the way arĩ very strict. Nĩ ona nĩye nginya arandũma. Twathiaga kwanja twathire tũkĩgerera Shemba nĩ ũmĩũĩ Karau tondũ twagĩthiaga na Nyahururu. Akĩndũma kũu na akĩnjĩra thiĩ wĩingĩre visit na ũthimwo. Na tondũ niĩ bado niĩ nĩ ndetigĩrĩte mũrimũ ũyũ no nginya ingĩathire tũgĩthiĩ tũgĩthimwo. Kila mũndũ e sawa nĩ ũguo. Na no imagine every time tũgĩũka nĩ okaga nginya na iria cia gũthima na kanua. Nĩ kũrĩ ingĩ ithimaga na kanua niĩ ndiũĩ. Nĩ kũrĩ getagwo anga self kit. Karĩa wĩkĩraga mata gũkũ kau nĩ okaga nako na tũgathima. Na hau by the way ona nĩho ndamenyire by the way ona nĩ ekire wega. Reke njuge ũguo tondũ hau nĩho rĩu ndatuĩkire ndiũkĩte ndatĩ ũkĩ have sex no nginya ũthime. Nĩwona? Yeah. Rĩu after that nĩ twagĩthima maũndũ me sawa nĩ ũguo. Niĩ no niĩ ndaigua bado painful no rĩu ndagĩkaga ũũ tondũ ndĩragĩtigĩrwo ngiri. Ĩĩ na mũndũ ũyũ ndaragũtwarithia ũru. Ĩĩ. Nĩ ndomagĩrĩria na hau nĩho ndathire ũguo ngĩmenyera. Arabu ti mũndũ atĩ wagĩũkaga ndĩire kana kĩ nĩ once in a month kana once in 2 months nĩwona. Arabu rĩu after twarĩkia he gatawa akĩheaga meria nĩ njũĩ nĩ gakĩ? Nĩ ga P2. Nĩ ga P2 tiguo ndoka kũmenya thutha-inĩ. Nĩ ga P2. Rĩu rĩ ũgũcoka ũthiĩ nakũ rĩu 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 gĩthomo nĩ ũtiganire nakĩo. Nĩ ndiganire nakĩo nĩ ndauma Naikuru nĩ ndoka haha he mũrata wakwa tũroka. Rĩu twacoka harĩa Ndunda rĩu-inĩ. Ndunda tũroka kuma thaa inya tũkaroka 6 tũtigakore ciana nĩ ciũkĩrire tondũ tũcingĩrire na kuburi. Tũtigokĩre tũtigakore nĩ ciũkĩrire nĩgetha ona magĩũkĩra mathiĩ cukuru. Niĩ hatirĩ ũndũ ndĩraruta mawĩra wa nyũmba ti atĩ nĩ ũrĩa ndĩraithĩria wega. Rĩu koguo ona mũtumia ũcio nĩ andigaga nginya nyũmba agĩthiĩ gĩbarũa agakora nginya indo ndithambĩtie. Tondũ niĩ by the way kũrerwo wĩ last born nĩ tricky. Niĩ njũĩ indo no ũnjĩrire thambi nĩgetha thambie koguo niĩ ndioĩ atĩ nĩ batiĩ gũthambia ũtanjĩrĩte. Rĩu niĩ twakinyire handũ tũkĩanjĩrĩria kũhĩtania nake na akĩanjĩrĩria kuga nĩ ekũnyingata no ti cousin yaku? Ti cousin rĩu ndiagĩũka kwĩ mũrata haha. Ĩĩ. Nĩ arauga nĩ no nĩ arera andũ ti nĩ arera. Nĩwona ndangĩhota kũnjĩra direct rĩu ti nĩ arera. Mũthenya ũmwe ndaririkana tũkĩte Ndunda rĩ Nake nake bado niĩ ona ndandigaga tuokaga Ndunda nake tũkahoya kĩrifti tũtiahũthagĩra fare tũkahoya kĩrifti tũgoka. By the way ona hĩndĩ ĩyo nĩo mabundithirie ka idea gaka ga gũkoni arũme ũgakatiĩra mũndũrũme agũtũmĩra fare unachomoka. We nĩ ũrĩte fare? Niĩ nĩ ngatiĩire. Ĩni. Wanarĩa fare? Ndanarĩa fare. Nyingĩ? Ai. Fare nĩ ndĩte. Twekaga ũguo ĩ. Twekaga ũguo ithe ndũrĩ na mbamba we. Arabu to tũtirakĩenda gũkoma na arũme rĩ we wĩna mbamba nĩma nĩ wamũrĩa. Nona mũcire ona arĩa mahea tondũ ta rĩu nona ũcio arĩ na mwana koguo nĩ athiaga na agakoma na wambamba nĩgetha rĩu at least ũcio nĩ ekũhea heo. No rĩu makinya handũ nĩ nĩ maboekaga nĩ mũndũ. Marĩkania rĩ ndaheagwo kanamba karĩ ngahũra. Kwanja he kũndũ ndathire kwa mũnene wa prison ngahũra. Nĩ ngũhũra thimũ ngwĩre na tondũ obici wĩ thĩiniĩ wa mũndũrũme rĩ ndahũraga thimũ. Ũkũnjĩra atĩa? Ngũhũra ngwĩre arabu niĩ ndiahenanagia rĩtwa by the way. Ngũhũra ngwĩre hello nĩ Naomi nĩ wandirikana? Na tondũ we nĩũrenda kũmenya nũ rĩ ũkauga atĩrĩrĩ aca. Kwanja most of men manjĩraga thimũ yakwa nĩ ĩrabomatĩte kana nĩ ĩrathũkĩte kana ĩno ti ĩrĩa ndarĩ nayo. Nĩ maheni. Ya, tondũ nĩ ũrenda gũkinyĩra no na tondũ ta rĩngĩ nĩ njũĩ wĩna ngari rĩ, ta rĩu he mũndũ nderire wanguĩte kuma Nyĩrĩ ũkĩni drop Karau, ndathiaga kwĩ my dad na ũkĩhe namba na ũkĩnjĩra ngũhũrĩre. Koguo niĩ ndiakũheire yakwa, we nĩwe waheire yaku. Ngakũri nĩ ũrandirikana na tondũ nĩ ũrenda kũmenya nũ rĩ, ithuĩ tũrenda kũmenya nũ ũyũ twacamanĩtie. Koguo nĩ ũgũtũma fare nĩgetha njũke. Yeah. Watũmwo ũkamiuna. Ĩni. Ũkamũ No he ũmwe nderirwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwega, mũtingĩthi na agwĩtie mũrigo na mũthenya wa mbere. Koguo rĩ, niĩ kĩrĩa ndekire rĩ, na ũcio ndĩrakwa mũnene wa prison, na tondũ ndaiguaga nĩ atombokaga rĩ, Gũtomboka nĩ kũruta mbeca? Ĩni. Nĩ andũmĩire fare na ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, tũkĩaria, akĩnjĩra aya no thakarĩte nginya gũkĩra ũrĩa twacemanirie. Mũndũ tũtarĩ tuonana. Mũndũ tũtarĩ tuonana. Niĩ ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩragĩkunda kaguarana, na akĩngũrĩra nguarana na ngĩrĩa na akĩhe 4K. Rĩu icio nĩ cia kũinũka. Akĩhe 4K cia mũhuko. Na ndaroria ndarenda gũkwagua ngwarinde. Ndekwenda tondũ rĩu nĩ mũndũ wa andũ, rĩu tathire kĩrabu nĩ arenda gwĩtamburisha, nĩ andwarire kũrĩa prison-inĩ. By the way ahũrĩirwo nginya tharuti. Nĩ rĩu akĩingĩra kũu rĩu arenda kũnyonia ũrĩa nginya indo. Nona rĩu mũthenya ũcio warĩ wa kwĩgamba. Nĩ introduction, nĩ kũjigamba na jigamba. Yeah, aheire 4K plus arĩ na ngari akĩnyumagaria akĩnginyia nginya Naikuru. Anginyia hau na akĩhe rĩu ingĩ cia transport gũkinya nginya nyũmba tondũ ndamũhe nĩ njikara Naikuru. Ingĩamwĩrire njikaraga haha ũũ Girigiri nĩ angĩamenyire kũrĩa ndaruta namba. Rĩu niĩ ndamwĩrire Naikuru rĩu na akĩhe ingĩ, niĩ rĩu nĩ ngĩoya ngari ngĩharũrũka, na ũcio ngĩrĩkania nake. Rĩu niĩ ũguo nĩguo ndonaga mbeca. Yeah. Warĩ gĩtoi we. Hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu rĩ, nĩ ũgũcoka rĩu ũingĩre masturbation biũ rĩu? Hĩndĩ ĩyo bado ndingĩrĩte tondũ rĩu Rĩu thaa ici masturbation nĩ harĩa ũrakĩonana na mjulus. Ĩĩ, no rĩu ona ti mũno tondũ rĩu nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ once ta rĩngĩ inake, no niĩ rĩu In a blue moon. Ĩĩ, no rĩu ĩyo niĩ anga I think hĩndĩ ĩyo nĩ yani satisfyaga. Rĩu niĩ ndagĩthire twĩ hĩndĩ ĩmwe twĩ rĩu twĩ haha ndaci-inĩ rĩ, nĩ nĩ kwa jeshi kũrĩa, mũndũ mũirĩtu nĩ akatiĩrwo nĩ mũjeshi ũmwe. Akatiĩrwo agĩthiĩ na makĩrana date, agĩthiĩ date. After gũthiĩ date rĩ, nĩ athire na agĩkora mũjeshi ũyũ aikaraga I think ciĩtagwo 1B, block 1B, no rĩu he mũjeshi andĩtaga wa block 1C. Akĩona rĩu ndekũhota tondũ rĩu nona ũyũ makoragwo nake na nĩ amũprovidagĩra. Rĩu koguo andĩte ũyũ rĩ, magathi magongane na ũyũ ũngĩ, nĩ aregire kũmũhe. Makĩhĩtania mũrigo. Makĩhĩtania. Akĩhũrwo. Rĩu kuma hau rĩ, Ũcio aimwo nĩ kũrũa arũaga. Ĩni. Akĩhũrĩra mũndũ wa nduthi arĩ mũrata wakwa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ũka. Rĩu tondũ ndangĩhota gũka kĩrabu nginya nĩ mũhũre rĩ, athire direct nginya kũ nyũmba. Niĩ ndatigwo kũ kĩrabu. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, bado niĩ bado no ndetigĩrĩte arũme, tondũ niĩ nĩ ndamenya mũndũrũme oka akũ approach egũkwĩra ĩhĩ, tũkome nawe kĩ, nona. Ndathire na ngĩcemania na arũme. Makĩnjĩra rĩu ndĩ stranded, rĩu nĩ maramenya nyuma na ng'ania ndatuĩka stranded, nderwo nĩ ainũkire. Mũndũrũme oka akanjĩra ĩhĩ, reke ngũkomborere rumu ngũgũtiga kũu ũkome, nona niĩ nĩ ndaregire. Nĩ ndaregire tondũ niĩ nĩ ndamenyaga intention. Ndathire ngĩcemania na mũthuri ũmwe warĩ at least mũkũrakũrũ, mũrĩu biũ. Arĩ na gakari hau. Arĩ mũrĩu biũ nginya ndemenyaga. Arĩ na gakari. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, na tondũ gaka karathiĩ na kũu kwanyu rĩ, nĩ ũgũ trust mũndũrũme ũyũ ũthiĩ nake? Niĩ kũrora ngari-inĩ rĩ, ndonire Bible. Niĩ hau rĩu nĩho ndatrustire mwanake ũcio. Nĩ mwanake kana Mũthuri, mũthuri ya. Ngĩingĩra ngari-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũrĩu. Niĩ kwanja ndetagia ka Del Monte ga 250 mango. Nĩyo ndatinda nao kuma thaa inya nginya kũrĩkia. Nona? Kũu ndirĩ mũrĩu. Mũndũrũme ũyũ nĩona ndirĩ mũrĩu, ti atĩ nyuma kũu nĩ kwĩyendia, nĩwona? Rĩu nĩ ndacokire ngĩingĩra ngari na tũgĩthiĩ. Na akĩnjũria atĩrĩrĩ, anake acio makũrehe rĩ, hena boyfriend yaku hau? Ngĩmwĩra aca. Ndageririe kũmũiguithia hatirĩ, akĩnjĩra aca. Ũcio ona angĩkorwo nĩ harĩ kana nĩ harĩ mũndũ ũrakwenda, ndũkana date mũndũrũme ta ũcio. Mũndũrũme ndangĩkũnengera na he mũndũrũme ũngĩ. Nĩwona? Nĩambia gũgũtara. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩu nginya araria akĩinamaga ũũ, Na nowe aratwarithia. ũgũkua. Ĩni. No at least nĩ ũtukũ ona gũtikĩrĩ na ngari nyingĩ na kĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩkinya gĩthaka, ndiũĩ kana nĩ ũĩ Kenyatta Barracks nĩ gĩthaka gĩtheri hau, tondũ nĩwona nĩ mĩgũnda ya jeshi ĩyo. Akĩrũgamia ngari na akĩlock, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda gũkuonithia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩa mũndũrũme atangĩkũnengera na he mũndũrũme ũngĩ. Akĩnjũria haha ona ũngĩtua kuga mbu nũ ũgũkũigua, nũ ũgũka? Hatirĩ. Ingĩtua kwamua niĩ nĩ ngwanangĩre haha ũgwĩka atĩa? Hatirĩ. Akĩanjĩrĩria kũnjarĩria ciugo nditũ na ikĩmakia, ngĩkinya handũ rĩu ngĩona bas rĩu nĩ ũguo, ũyũ mũndũrũme arenda kũni rape, nĩwona? Niĩ hakinyĩte handũ nginya rĩu ndoire kabaibũ karĩa ngĩnyita ngĩikara nako, ngĩona narĩ nĩ gegũkũngitĩra. Niĩ na mũndũrũme ũcio akĩnjĩra niĩ gũtirĩ ũndũ itegwĩka haha na gũtirĩ ũndũ itegũgwĩka haha. Na akĩnjĩra nginya nĩ ekũni rape. Rĩu niĩ hakinyĩte handũ, arabu guoko gũkũ ngĩoya ngĩgeria kũhingũra mũrango ũrĩa, tondũ ndataimĩte rĩu ingĩhota kũhingũra mũrango wa ngari rĩ, nĩ ngũrĩra gĩthaka, na to kwĩ hakuhĩ gũkĩa rĩ, kwarĩ around thaa 10, thaa 9 hau. Nĩ ngweterera gũkĩa njĩke atĩa? Nyambate. Akĩnjĩra anga nĩ onire ngĩgeria kũhingũra, akĩnjĩra niĩ nĩ rokete ngari, koguo gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. We niĩ ngĩmaka. Okire rĩu niĩ agĩũka akĩnyita guoko, akĩnichum haha, akĩnjĩra nĩ ndakũ rape. Na akĩrĩkia ũhoro ũcio na akĩnjĩra niĩ ngwendaga gũkuonithia angĩkorwo mwanake ũrĩa no wende kũmũ date, ũcio tigana nake, ũcio ti mũndũrũme, tondũ akũnengera na kwĩ nyamũ ingĩ bado. Akĩnjĩra ithuĩ arũme tũrĩ nyamũ, onokorwo ndĩ mũkũrũ ti atĩ hatirĩ ũndũ itoĩ, nĩwona? Na ngari akĩgurumia na tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũrĩu uma kĩrabu, ti atĩ nĩ kwĩyendia ũkwĩyendagia, nĩkĩ ũgwĩkaga kũu na nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ irabu? Hau nĩho rĩu ndamũheire story yakwa ya back kĩ na kĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrakĩenda no wende nguonie wĩra ũrĩa ndutaga, tũthiĩ njĩke atĩa, ũrutage, ngũbundithie ũrutage. Niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa. By the way ndiarĩ nginya burana, ona ũrona nĩ ũrona ndoka itarĩ burana, niĩ ndũire ũũ. Akĩhe jaka kagoti gake, akĩhe na akĩnjĩra thiĩ. Ngĩmũhenia kũu nĩ gwa cousin yakwa na akĩnjĩra thiĩ. Na ngĩthiĩ ngĩra mũirĩtu ũrĩa, ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Akĩnjĩra Naomi, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũreka rĩ, we thiĩ wĩra ũrĩa enaguo, na tondũ gũtirĩ ũndũ mũru agwĩka rĩ, we thiĩ, ũcio nĩ aroneka nĩ mũndũ mwega. Nĩwona rĩu aranjĩra tuonane the following day, na nĩ gũkĩire, tworirie haha nginya 6 nĩ ĩkinyire tũrĩ o ngari-inĩ, koguo tũtingĩhota gũthiĩ. Akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra nĩ tũgathiĩ rũciũ Naroko nguonie wĩra ũrĩa ndutaga. Ngĩharĩria rũcinĩ ngĩthiĩ, arabu niĩ ndeciragia nĩ gũthiĩ na gũcoka. Ngĩthiĩ ngĩkora a installaga software macukuru, nĩwona? Tũgĩthiĩ na akĩnjĩra reke nguonie wĩra ũrĩa ndutaga, angĩkorwo nĩ kũhĩta niĩ, angĩkorwo nĩ ũkũhota. Ndiekĩte packages, koguo ndingĩhota, nĩwona? Tũgĩthiĩ Naroko, twaspendire one week kũu, tondũ cukuru ĩmwe kũ install hena cukuru ĩngĩ, nĩwona nĩ cukuru nyingĩ ciĩ Rĩu mwĩ Narok. Nake inyuĩ erĩ Twĩ mũraikara ta nake. Mũthuri na mũtumia? Aca. Gwakinya hwainĩ nĩ angomboragĩra. Okay, arĩ na nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra ũcio, arĩ na handũ tũrumu athiaga agakombora, koguo rĩu harĩa oyaga rĩ, anjoeire kangĩ, twathiaga tũkarĩa tũkĩ na akahe tũ pocket money tũnini, nona rĩu arandĩhĩra kila kĩndũ, accommodation plus food. Na ndarakũria nĩ anjĩ? Aca, ndaranjũria. Nĩ ona nĩ mũthee mũkũrũ rĩu, ũcio nĩ endoni, at least rĩu nĩ ta father figure, nona? Tũgĩthiĩ ũguo akĩndĩhĩra packages ngĩka, abu rĩu akĩanjĩrĩria kũni train wĩra ũrĩa nĩ anjĩrĩria kũni train. Tũrathiĩ Narok rĩu, arabu ũmenye ndingĩkombora gwa gũikara, wĩra ũyũ nĩ gũthiĩ twathiaga. Twauma haha, mostly arutagĩra wĩra Narok, agetwo Kericho, nĩ etwo na gũkũ Ravine, Naikuru, ũgũkora twatembea hakuhĩ a month, nĩwona? Rĩu nĩ ũrakorwo na nyũmba, ndiarĩ gwa gũikara, tondũ nĩwona rĩu niĩ ndĩrathiĩ ũguo, nĩ arandĩhĩra accommodation, nĩ arandĩhĩra irio kũu na akahe. Na mũratinda nake? Ĩĩ, tondũ rĩu tũgũtinda kũu macukuru-inĩ akĩgeria kũnyonia wĩra. Nĩ ndacokire, wĩra nĩ wahanire to kũrunda hanini, ngĩcoka na gũkũ Girigiri ndĩna gwa gũikara. Tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo rĩ, ndathiaga ngecunda lodging, nĩkuo ndakoma. Rĩu ndakĩnyonia maica ma kũrĩa, ndathire ngĩetha very cheap lodging, nĩho ndakomaga. Arabu tondũ nĩ ngĩendete ndunda rĩ, nda ũtukũ rĩ ndunda, mũthenya rĩu nginya tũindo twakwa ndaigĩte hau lodging, nona ngathi ngakoma. Rĩu thiĩ ndĩ ndunda nĩ twacemanirie by the way na mũjeshi ũmwe. Na agĩthiĩ akĩhe mbanji ĩno maheagwo ĩtagwo ya kĩ gaka gachain, ndiũĩ ũrĩa getagwo. Tũgĩthiĩ nĩ twacemania, nĩ tuonana, nĩ angeithia kĩ twĩ ndunda, nĩ anengera gachain kau na akĩnjĩra ĩno nĩ ta ID, gaka gachain ũkanjokeria ma mandĩko arĩ ona weekend. Rĩu niĩ nĩ ndamakire tondũ rĩu ndonire nĩ mũjeshi nĩ anengera mbanji, ndiũĩ njĩke atĩa. Rĩu niĩ ambindire ndĩmwethe ona Monday ndĩmũne kũmwetha. Rĩu koguo obvious rĩu nĩ means cia gũkatigĩra mũndũ. Rĩu nĩ ndathire tũkĩgĩa ndũgũ, tũgĩkoma nake na ngĩgĩa nda. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩa nda, mũndũrũme ũyũ nake ti atĩ nĩ mũndũ warĩ ready gũkĩhikania kana kĩ. Hĩndĩ ĩyo bado tigwaga P2 karĩa ndameragia ka mũndũ ũrĩa rĩ, ndiũĩ ũhoro ũngĩ, koguo ona okorwo nĩ ndoĩ P2 nĩ ingĩameretie nona kũ avoid. Rĩu niĩ ndiamenyaga, arabu niĩ nĩ he kaũndũ nderagwo nĩ kũrĩ ningĩ cindano ya gwĩtheca, no rĩu nĩ ndaiguaga ũngĩtheca ndũkanagĩa mwana, ici madepo na kĩ, nĩ ndaiguaga tũ story ta rĩu. Niĩ nĩ ndaugĩte niĩ ndikanaetheca nyamũ icio itagĩte mwana. Arabu nona haha rĩu nĩ ndagĩa nda, ah, mũthuri ũrĩa no arani support. Nĩ ũkũmwĩra nĩ wagĩa nda ũrĩa ũngĩ? Aca, nĩ arani support tondũ rĩmwe kwaga wĩra nona ye rĩu akĩrĩ na mbeca ciake, no rĩu nĩ anyuaga mũno, no igua rĩu arĩ mũrebi, nĩ aikaraga ũguo akanjikĩria tũbeca. Koguo rĩu niĩ ona niĩ rĩ, ndiarĩ ready na kũhika. Na mũjeci ũyũ nĩ wamwĩra nĩ wagĩa ihu rĩake? Aca, ndiamwĩrire tondũ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathire ta rĩu ũgathiĩ ũga spend some time nake rĩ, nĩ agaga nginya gũcoka nyũmba, nona ũgakora wathiĩ sleep over ta ya wiki, tũkiuge wiki, ũgakora mũndũrũme arara nawe mũthenya ũrĩa wathiĩ. Wathiĩ, ũyũ ũngĩ arĩũka rũcinĩ egũka ona mũgate tu. Koguo rĩu niĩ ona ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ona ndegũragĩra nginya gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ hau ngĩthũra nginya kũhika na kĩ, arabu nona rĩu ndĩ stable, ndĩna nginya mbeca. Twathire ũguo mũthuri ũyũ, arabu rĩu nda yakwa yanyonagia kamũkimo. Rĩu niĩ tũthiĩte Naroko rĩ, ndathiaga ngetia kamũki Kamũkimo. Kamũkimo. Akinyire handũ agĩ suspect na akĩnjũria na ngĩmwĩra ĩĩ. Kĩnjĩra nĩ sawa tondũ wĩra ũyũ ũragĩkuo na ngari na kĩrĩ, niĩ ndendereire kũruta wĩra ngĩsave mbeca. Akĩnjĩra ũguo, arabu nona tũtirĩ close na my mom, koguo ona tũtiraria. Ye nĩye wani advice na akĩnjĩra ti wega thiĩ warie na mamu wanyu. Actually na akĩndwara nginya mũciĩ na tũkĩaria, no hĩndĩ ĩyo my mom ndamenyire ndĩna nda. Na hĩndĩ ĩyo bado nĩguo ndaconnectire na my brother. My brother nĩguo decidire gũka gwitũ mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu agĩũka ndarĩ 5 month pregnant. Na niĩ ndaumire nginya kũrĩa ndarĩ wĩra, ngĩũka na tũkĩmeet nake mũciĩ na tũkĩaranĩria. Na akĩndigĩra tũbeca na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndathire mũciĩ na at least tũkĩaranĩria na ma'am na tũgĩcoka. No rĩu kĩronda kĩrĩa no ndĩgĩkuĩte, ti atĩ no hote gũthiĩ mũciĩ na ngarara, ndiahotaga. Rĩu nĩ ndakĩgĩa nda, nĩ tuoka he handũ rĩu hakinyire. Rĩu nona ndakinya gũkuhĩrĩria kũgĩa mwana, ndarĩ ngombore nyũmba rĩu tondũ rĩu ndakĩrĩ na mbeca, nĩ ngũrire nguo cia mwana, nĩ thire he mũrata wakwa nĩ advice nĩ ngũrire nguo cia mwana na kĩ gĩothe. Rĩu ndecirĩtie gũkombora nyũmba, thiĩ rĩu handũ njikare njiarĩre kuo. Niĩ rĩu nĩndakĩmenya gũgĩciara, ndiragĩciria mũndũ agĩciara na theboro ndĩ ũgacoka wĩ sawa. Nĩho mũthuri ũrĩa anjĩrire, aca, coka kwanyu mũciĩ onokorwo nĩ mũhĩtanĩtie na mamu wanyu, na tondũ haha ndũrathiĩ kũmũtegemera wĩna mbeca ciaku, ũgũthiĩ nginya maternity, ndarĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra everything. Koguo niĩ ndathire gwitũ ngĩthiĩ gũciara mweri ũrĩa ndathiaga kũgĩa mwana. Kĩnjĩra amba ũthiĩ ũtarĩ na indo ici, nguo, ũthiĩ wone reaction ya mamu wanyu, obvious nĩ ekũrakara. Arabu ndathiĩ ngĩthiĩ gũciara nginya mami mathĩ ndoĩ kwanjĩrĩria kũ, no ndinathiĩ ona kĩndũ, ndoĩ nĩ atĩa, ndoĩ ngwanjĩrĩria kũ. Nona akĩnjĩra ĩhĩ, rĩu akĩanjĩrĩria kũnjũria nda nĩ yaũ na ngĩmwĩra. Arabu nĩ ũkĩ aciari a gĩcagi rĩ, maikũigua nĩ mũjeshi rĩ, mendaga ũhike. Ũbatiĩ Ena kũhika. indo. Rĩu mathĩ anjĩraga atĩ mũtithi mwari nake. Arabu by the way, he handũ ndarũga haha thutha nĩ twaragia na ũyũ mũjeshi. He handũ twacokire ningĩ tũkĩanjĩrĩria kwaria, tũkĩhana ta tũgũcokanwo. Saa zingine nĩ ndathiaga. Na nĩ amenyire wĩ pregnant gũcoka? Yeah. Ĩĩ. No rĩu pregnant ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ndonire kwĩna, ndiendire mũno amenye nĩ yake. Na rĩu hau ũguo nĩ ndathire na ndathiaga, no ngĩcoka ngĩ notice nginya nyũmba ĩrĩa twaikaraga ndĩarĩ yake, yarĩ ya mũjeshi wathiĩte som akamũtigĩra. Nona rĩu hau nĩho rĩu niĩ mũthenya ũmwe na ndĩ nyũmba nĩguo ndonire mũndũ nĩoka anjĩra, "Sasa nimekujia vitu zangu." Kĩriguo vitu gani? Nona rĩu hau rĩ, kũu rĩu nĩkuo ndarĩ na mũrata wa nĩ advisaga ũhoro wa kũgũra nguo cia mwana, nginya nĩye ona wandwaraga thoko macũ ũrĩa mahana. Rĩu niĩ ndambire gũtiga nguo kwa mũirĩtu ũrĩa, nona ngĩũka ngĩra mam. Rĩu niĩ ndaikara thikũ 2 nĩho ndathire ngĩgĩra indo ciakwa, ngĩũka na ngĩmũrehera, ngĩrehe akĩnjĩra, "Hĩ, ona ndũngĩranjĩrĩte tene, wendaga kũndwaria pressure wĩna indo ciothe." My mom ona areciria mũndũ ũrĩa mũgũri, mũjeshi ũrĩa nĩye No mũgũri. ndoĩ nĩwe wĩgũrĩire. Ndoĩ. Rĩu eciragia nĩye. Hau nĩ ndathire na ngĩgĩa mwana. After ndagĩa mwana, tiguo corona yaingĩra. Ndarĩ njoke wĩra after 3 months, tondũ nona rĩu wĩra ũcio nĩ amanĩjaga kũndĩha 1,000 daily. Hĩndĩ ĩyo nĩ arandĩhĩra accommodation Ah, icio na ciakĩrĩ chakula. mbeca njega. Ciarĩ mbeca njega, koguo niĩ nĩndecĩvĩire mbeca. By the way, ona ndaumaga mũciĩ nginya na taxi ngĩthiĩ gũtwara mwana kiriniki. Ndarĩ njoke after 3 months. Hĩndĩ ĩyo corona nĩ yaingĩra, cukuru citiahingwo ciothe, ngũcoka kũ wĩra na wĩra tũrarutaga Gũtirĩ, macukuru-inĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Koguo rĩu nĩ njikare mũciĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndona ndawĩstangĩte mbeca, tondũ niĩ every time ngĩthiĩ kiriniki njuĩrĩ njohwo njerũ kĩ, nĩwona rĩu ndawĩstaga mbeca. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona nĩ tũraranĩria na my brother, nĩ ndamwĩrĩte, nĩwona nĩ amenyete ndĩ pregnant. Ndamwĩrire situation ũrĩa kũhana nake. My brother nĩ okire na akĩhumbĩra thoni yarĩ nene mũno, tondũ ndiũĩ ũrĩa ingĩekire, tondũ niĩ anga ndanyinĩte mbeca. Brother yakwa after rĩu ona hĩndĩ ĩyo after ndaciara nĩ arũgamire nani, no nona ndarĩ na mbeca nĩ andũmagĩra. Rĩu hĩndĩ ĩno na ndamwĩrire niĩ rĩ, nĩ ndĩbangĩte, tondũ niĩ ndiendete kũhana ta ndĩrahoya. Rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire, "Hĩ, niĩ nĩ ndĩrebangĩte." Nona rĩu koguo ona akĩndũmĩra rĩ, no anga ndamwĩraga, "Tũmĩra mathĩ cia kũgũra cukari, either onokorwo nĩ macio merĩ, tũmĩra mathĩ." Nona corona nĩ yaingĩra, my brother rĩu nĩ arakĩruta wĩra, niĩ ona ndiũĩ araruta wĩra ũrĩkũ Nairobi. Nona niĩ hĩndĩ ĩyo my brother, by the way, nĩ ahumbĩra thoni yarĩ nene mũno, tondũ niĩ ona ndiũĩ ingĩekire atĩa. Rĩu niĩ ndageragia kũhũra mbica, mwana nĩ anina maguta, kwanja ndiamũhakaga Aramisi, njoke rĩu nyanjĩrie Aramisi ĩrĩa ndĩrona harĩa nĩyo nguoya hake maguta. Gĩcagi niĩ hakuhĩ nĩ niĩ wa mbere gũkua mwana na baby carrier ngoi. Nona rĩu ũrĩa ndathiĩte rĩu kũrĩa nginya rĩu andũ monaga nĩ Maica ma igũrũ, maica ma igũrũ. Exactly. Clinic, by the way, ndathiaga private Mediheal, nĩkuo nginya ndĩna nda ndathiaga, no igua ndathiaga clinic o Karau, na kwĩna hau thibitarĩ ingĩthiĩ, no ndathiaga o Karau. Nona rĩu niĩ brother yakwa nĩye wani supportire biũ biũ. Andũmagĩra mbeca, ndataraga hakuhĩ every week nĩ andũmagĩra kĩndũ 15. Monday nĩ andũmagĩra ta 300, gatagatĩ-inĩ akandũmĩra 1,000, alafu weekend akandũmĩra kĩndũ 300, 400, 200. Nona na akanjĩra, "We ndũkere mathĩ nĩ ndĩragũtũmĩra." Nĩ tondũ ũmenya obvious ndera mathĩ rĩ, nĩ egũkorwo na kĩũndũ kĩrĩa Atĩ we nĩ ũrarĩa mwana wake. Ya. Rĩu masturbation ĩgũcoke kũgie rĩ? Ĩkũngia wega biũ anga after ndahika. Nĩ ũgũcoka ũhike? Ĩĩ, ngũcoka hike. Corona yathira. After corona, rĩu hĩndĩ ĩyo ya corona nĩ ndonire mũndũ agĩthiĩ na akĩnjĩrĩra nyamũ ĩno ya kĩrĩa, ngĩ apply KYEOP. KYEOP ĩno ĩrarĩ ya thirikari ya Uhuru, ngĩ apply na na ĩgĩtuĩka successful, ngĩoywo na ngĩthiĩ na ngĩcagũra gũthoma kothi ya plumbing. Rĩu haha ndĩ kothi nĩho rĩu ndacemania na mũndũ. Yeah. Na hau rĩu ndacemania na mũndũ, nĩguo ndacokire ngĩka atĩ nĩho rĩu ndacokire ngĩhika. Yeah. Mũndũrũme ũyũ nĩ rũgano rũrũ ruothe rwaku nĩ ũmũhete? Nĩoĩ sam, ti ruothe. Ta rĩu rũrũ rwa my dad kũgeria gũkoma nani ndoĩ. Na ũyũ nĩ ekuona? Nĩ ekuona, nĩ ekũmenya. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũgũcoka ũgĩe mũndũ? Ĩĩ, nĩ ngũcoka ngĩe mũndũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ kothi-inĩ na kĩ. Yeah. Nĩ ũgũcoka ũhike? Nĩ ngũcoka hike. Rĩu we wĩna ciana cigana thaa ici? Ndĩna 2. Yeah. Kau kangĩ gekĩ? Kau kangĩ nĩ hĩndĩ gĩa PP1. Nĩguo nĩ ka hĩndĩ ya corona. Ĩĩ. Na kana kau kangĩ kangĩ kena kahari? Kena kahari. Kahari agĩirwo nĩ mwana gũkũ, no tũtikĩrĩ na ũhoro ũrĩa atindĩkane na mwana na ithuĩ tuĩke cu inainia mwana, tuthiĩ ũmũtware kũrĩa ũguo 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 ũguo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu masturbation yoka ũkũgia rĩ? Yoka kũngia after ndahika, na nĩ okay, reke njuge rĩu kwa arĩa arũme arĩa rĩu ndagĩkomete nao mbere-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wahotaga gũkinya atĩ rĩu he handũ ngũkinya Orgasm. Orgasm. Wĩite. Ndiahotaga. Rĩu ũgũthiĩ atĩa Rĩu rĩu? Ũyũ nĩ akĩmanĩnjire. Ũrĩkũ ũyũ wa kũhikia? Ĩĩ. Rĩu niĩ ndaiguire ũndũ ũngĩ. Ũtarĩ waigua. Wathamia bũrũri. Eh. Rĩu kĩrĩa rĩu mistake ĩrĩa yokĩire rĩ, Eh. Ndambire gũkinya orgasm tũtarĩ nginya tũra have sex. Rĩu nona romance. Nĩ The nĩ romance. arakũharĩria wega ena time nawe. Yeah. Romance. Rĩu niĩ nĩ ndamenyire ũrĩa areka, na tondũ harĩa mentality yakwa rĩu ya nĩ gabuku karĩa rĩu Oh, nĩ nĩ kanyingĩrĩte. akũharĩrĩrie biũ. Rĩu masturbation ĩrĩa nĩguo yacokire ningĩ kũngia. I think masturbation ĩkoragwo ĩkĩ kĩũndũ gĩcokaga Nĩ gĩ-spirit. Nĩ gĩ-spirit gĩcokaga gĩgoka. Rĩu anga nĩ hĩndĩ yokire ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũrethaga. Okay. Yeah. Mũndũrũme ũyũ nĩ wamwĩrire nĩ kawaiguire atĩa? Nĩ ũrĩa mugaga nĩ ũndũ itangĩhota gũtarĩria. Ũcio naguo nĩ ũkũrema. Ĩĩ. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa rĩu? Ngũcoka njĩke o niĩ ũrĩa ndonire agĩka, nĩguo rĩu ndacokire kwanjagia gwĩka. Yeah. Ũkũhutia. Ngĩgeria rĩu ngiuga atĩ na tondũ ndaigua wega rĩ, reke ngerie. Nĩwona? Rĩu rĩu ũrekora rĩu nĩ niĩ ndĩrehutia. Ndĩrehutia nipple, nĩwona? Ngerĩkĩria. No iguaga wega wakĩhutia? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo ndaiguaga wega biũ. Arabu nĩ ũgũcoka ĩtuĩke mũrimũ rĩu kũrĩ we? Ĩni wa biũ. Mũrimũ nginya handũ nginya ndathiĩ wĩra ũrakora ndĩretha handũ ngacomoka, ngĩthiĩ kĩoro ngarĩkia nĩgetha rĩu njoke wĩra. Actually he interview yaku ndonire mwĩkĩte na mũirĩtu ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ, I have to speak out this. Hena Tondũ mũirĩtu ndaiguire warũririe kũrũria. Nake ndaiguire ekire 7 years. Ĩĩ. Niĩ rĩu ti more than 10, no imagine kuma class 4. Nĩ ũrathiĩ ũgĩtigaga on and off and on and off. Ĩĩ. No ĩrĩa yatuĩka extreme nĩ wahika. Ĩĩ. Nĩ ũrera mũthuri nĩ ũreka masturbation. Ĩĩ nĩ nakĩmenyire. Eh. Ĩni. Wamwĩra koiga atĩa? Niĩ nĩ angeririe nginya ndige tondũ nĩ ĩra affect our sex life, nona? Tondũ rĩu hakinyĩte handũ nginya ndingĩhota kwanjĩrĩria sex itarĩ ndĩra masturbate ngaita. Na rĩu ũmenye obvious nyambĩtie nga masturbate ngaita tũkĩ have sex gũtirĩ kĩndũ ngũita tondũ nĩ ndĩkirie. We already we already we nĩ we ũrahe we nĩ umire kũu. Koguo ona ndirahota nginya kũ enjoy, nona sex. No rĩu hau handũ nĩho hakinyaga ũkona rĩu nĩ ndĩrehota. Angĩkorwo ndĩrehota gwĩ satisfy rĩ. Ndũrabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ. Obvious. Rĩu hau hakinyire rĩu nĩho ndanjirie kuona aca. Nĩho ndanjirie rĩu kuona afu masturbation ĩkaga ũguo wa masturbate warĩkia wanjagia kwĩyũria nĩkĩ ndeka. Ũkanjĩrĩria kwĩmena. Kĩara kĩrĩa ũkũrutaga nakĩo wĩra niĩ ndathiaga ngathambia nginya na njiki na ndeto thabuni omo tondũ nĩ ndona nĩ ndehia. Niĩ nginya ndatinda bafu 30 minutes ngĩgĩthambia, ngĩthamba moko. Rĩu nĩ ndanjirie kuga nĩ ngũtiga. Na ngĩremwo. Nĩ ĩtuĩkire rĩu nĩ ĩtuĩkire an extreme nĩ ĩthire extreme na yatuĩka mũrimũ. Ĩ addiction. Wekaga maita maigana o mũthenya? Niĩ ona he rĩmwe anga ndekaga 7 mũthenya ũgakora ũtukũ ta rĩngĩ ndĩthi shoti 3. Na nĩwe ũretwara? Ĩni. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ekũ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndirakĩhitha tondũ nĩ aranjĩra ndige. No rĩu ndĩrakĩhitha rĩu athiĩ wĩra no nĩ amenyaga tondũ rĩu ũmenye sometimes nĩ ndathiaga ta rĩngĩ nĩ ndaigua kũ masturbate nĩ ndathiaga ngĩthiĩ kũ masturbate ndiũĩ nĩ ĩhana ta ũrĩa sex he hĩndĩ ũngĩthiĩ wĩna mood ũgĩthiĩ gwĩka sex ningĩ mood yũre rĩu nĩ ndathiaga gwĩka ũguo mood ũkora na tondũ nyuma na anji ĩrĩa tondũ ndaiguaga wega mũno ngĩita rĩ tondũ nĩ ngwendaga gũkinya handũ njite rĩ ndanjirie kũ watch porno ngĩ watch porno rĩu gwa Chrome rĩ ndiũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu thimũ ici smartphone ndikĩũĩ kũhũthĩra wega ndathiaga ngabuta kwa history no ngariganĩrwo he kũndũ kũngĩ gwĩcĩvĩte koguo nĩ okaga na akona nĩ nguonete porno you see koguo nĩ amenyaga bado no ndĩra masturbate niĩ ndageririe gũtiga ngĩremwo tondũ rĩu ndacokire kwĩyũria atĩrĩrĩ ũyũ ũndũ ndĩreka ngacoka ngemena rĩ na after ndeka sex ndiremena rĩ nĩ wake nona rĩu handũ ndarigirwo nĩ wake arabu hĩndĩ ĩyo by the way ona nĩ hakinyire handũ nginya ngĩenda sex nĩ nyendire sex no ndirahota gũtiga masturbation nĩ ĩtuĩkire addiction nona tondũ rĩu niĩ he handũ hakinyire rĩu ngĩona atĩrĩ ngũ concentrate mũno na sex ndigane na masturbation no rĩu rĩ hakinyire handũ rĩu after sex ndigaga toro ũndũ ũrĩa ũkangia nĩ ta mũndũ arakũringaringa ũũ no nginya na nda masturbate ndakoma ta kana Wa masturbate na kĩ? Ĩ na kĩara ngakoma Nĩ karĩ kĩara gĩkĩ? Tiga kũrora kĩara. Ehe. Rĩu nona ngakoma ta kana. Rĩu nĩ watuĩka mũrimũ. Nĩ watuĩka mũrimũ atĩ ndingĩkoma ita Mũthenya mũthenya wĩ handũ nĩ ũkũhota kũruta mawĩra. Kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona after wĩra wa plumbing tondũ nĩ nĩguo ndagĩthomeire nĩ ũrathiũkaga. Koguo rĩu nĩ ndethire side hustle, ndimenyerete gũikara nyũmba by the way. Ndĩ mũndũ wa gwĩtũma. Rĩu niĩ ndethire nginya wĩra wa rangi ngiuga reke ndĩbundithie o site-inĩ, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo ta mũndũ wa moko hĩndĩ ĩrĩa rĩu itarĩ wĩra wa plumbing. Ngathi nginya ngĩmenya rĩu ũguo kũhaka nĩwona. Nĩ ũhakaga rangi rĩu? Nĩ hakaga. Yeah. Na rĩu hau nĩho ndathiaga kwanja mũthenya ũmwe ndirikanaga he site ndaheirwo ndĩ ika. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga wa moko, hĩndĩ ĩyo ndiatuĩkĩte wa kũhaka rangi. Rĩu nĩ kũhũra sand paper after wekĩra icicio rĩ, nĩ cina mapati marĩa ũkahura na steel wool, nĩwona? Ndaheirwo wĩra ũcio na ngĩheo site yarĩ Lentos mwena ũyũ, Lentos mwena ũyũ itarĩ ndĩku, ndathiaga ndĩ ika. Kũu tiguo rĩu ndakĩaganĩra nginya rĩu ndemena biũ. Tondũ nĩ atĩa wekaga? Rĩu nĩũĩ ndĩ site-inĩ ndĩ ika, ngahinga ngĩti ngahinga na thĩ, nga make sure gũtirĩ mũndũ ũgũka. Ngũthiĩ rĩu ngĩhura ndirica nĩwona ndĩrahura mwena wa nja, ngaigua kũ masturbate. Nĩwona ndĩna nginya kĩ overall. Ndathiaga ngagĩcuca, ngathi kĩoro tondũ nĩ manyũmba self, ngathi kĩoro ngarĩkia. Yani ona he handũ hakinyĩte nginya wĩra ũcio ndarĩ ndute na thikũ igĩrĩ ithatũ, ndarutire ona almost a week, to most ndĩrahũthĩra time nyingĩ kũ masturbate. Ngathi handũ ũgakora nĩ ndaikara hau hau nja, nĩwona rĩu ngĩti nĩ hingire, ndĩ haha nja rĩu ndaiguĩra kũ masturbate ho ngaikia guoko thĩinĩ na ngarĩkia. Yeah. Rĩu nĩ ũgũcoka rĩu nĩ ũhotete gũtiga rĩu? Yeah. Ũratigire rĩ? Na mũthuri waku no aramenya wĩna thĩna ũyũ? Ĩĩ nĩ aramenya. Na niĩ ona ndagerie by the way mũthuri wakwa nĩ wa kanitha na nĩ nginya wa introduce kanitha. No na rĩu ona story ĩno yothe niĩ ndĩrakũhe niĩ ndiathiaga kanitha. Nĩwe wa introduce kanitha. Na by the way ona nĩ njugaga hau kanitha nĩ mahĩtirie tondũ niĩ nona ndũire itathiĩte kanitha. Tondũ mũthuri wakwa arahũra drum set kanitha rĩ, heo wĩra na niĩ ngorwo ndĩ wa praise and worship. Na hĩndĩ ĩyo rũcinĩ ngũthi short ta igĩrĩ ingĩgathi kanitha. Masturbate Ĩni. Ingĩgathi kanitha na ndathi harĩa mbere. Na nĩ wainithagia? Wega. Na Jesu akaharũrũka? Niĩ ndakwĩra kanitha ĩkoragwo ĩhithĩte andũ aingĩ. Rĩu rĩu ndĩrathi kanitha harĩa ndĩrathiĩ short igĩrĩ hau. Rĩu niĩ nĩ ndageririe nginya gũthiaga kesha kũhoya tondũ rĩu niĩ nĩ ndathiaga nginya ngona andũ aingĩ marauga nĩ spiritual kĩ. Rĩu niĩ ndageririe kũingĩra kĩroho-inĩ narĩ nyone kana nĩ ngũtiga but hakuna mtu naambia. Niĩ ndathire nginya kesha ngĩhoya. Niĩ ndahoyaga nginya ũtukũ. Arabu nĩ mũndũ ũtarereirwo kanitha rĩ, ndahotaga kũhoya nginya mbere ya andũ. Ta rĩu niĩ ona haha ona ũngĩnjĩra tũhoithie niĩ no nemwo. No rĩu niĩ ndĩ ika nĩ ngũhota. Niĩ ndathiaga nginya mũthuri athiĩ wĩra, ndaigua kũ masturbate. Ngekĩra nginya ngekĩra TV YouTube, ngaingĩra YouTube TV-inĩ. Ngekĩra nyũmba nyĩmbo cia kĩroho ngarikĩra ngahoya no hwainĩ no ndĩrĩthi short. Ona weka atĩa? Ngai niĩ ndageririe nginya handũ rĩu ngĩ give up. Ngĩ give up. Tondũ niĩ ngeririe nginya kũhoya. Ndageri nginya nĩ ũrakĩhoera maũndũ maya mangĩ ũkona nĩ mara succeed. Nĩ ngwaga wĩra ngahoya nyone. Ngaigua ona wiki ndĩnathira nĩ ndona wĩra. Rĩu ũracokire finally nĩ mahoya nĩ deliverance ũrekirwo kana? Niĩ ndiĩkĩtwo deliverance. Nĩ ũndũ ndĩra decide na ngiuga nginya ndaigua kara gaka reke gaikare ũguo. Nĩ gaka? Tigana twana. No rĩu rĩ rĩu nĩ ũtigĩte for how long? Nĩ Reke tuge nĩ ta kĩndũ 9 month hau 8. Hey, congratulations nĩ ũgeretie kwara na spirit ĩyo. Yeah. Rĩu mũthuri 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 nĩoĩ rũgano rũrũ ruothe. Nĩoĩ. Tondũ ona rĩmwe nginya yani ũtukũ yani ũtukũ nĩ agũikara ũguo netue nĩ akomete athikĩrĩrie na akaigua na nĩ ekũigua. Obvious njikarĩte o hau ũrĩ. Ũcio nĩ mũthuri wa Ngai. Biũ. Ũcio na ndarĩ agũtiga. To gũkĩũmĩrĩria. Rĩu kũmĩria kũmĩrĩirie. Ũcio nĩ akona Ngai ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno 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 mũno. Ona njugaga no advantage tondũ andũ aingĩ ndionaga ta mahotaga kũmĩrĩria kĩhiko tondũ rĩu ũndũ ũrĩa nĩ ũkinyaga handũ niĩ nĩ wakinyĩte handũ no na ngonaga mbica ya lesbian tondũ niĩ angĩkorwo ndĩ mũirĩtu na nĩ ndahota rĩ ĩ mũirĩtu ũngĩ angĩnjĩka ũguo rĩ Nĩ ũkũigua wega. Ĩni. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ona hakiri ciakwa nĩ ciaingĩrĩte actually ona porno ndawochaga cia lesbians. Nona koguo rĩu ona nĩ nyambirie kũrora haha hakuona bata wa mũthuri. Rĩu thaa ici actually ona he mũirĩtu ũmwe, he mũndũ wanjĩrire, "Ĩ mũirĩtu ng'ana rĩ, anga ndaigua ndamũthũra, ndaigua nĩ lesbian, mbica yakwa yahũraga no ndĩmwethe." Nona ĩ tondũ rĩu nĩ ani confirmĩra rĩu mbica na rĩu ndoĩ kana ndĩna ũndũ, rĩu mbica yakwa yahũraga no ndĩmwethe. No rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũthirĩte. Nĩ gĩthirĩte biũ biũ, na rĩu ona ngauga ona kaba gũ create awareness, tondũ nĩ andũ aingĩ maragio, ti mwana, ti mũndũ mwĩthĩ na ti mũndũ mũkũrũ, tondũ nĩwona niĩ ndanjia ndĩ mwana, yeah. Wenda kuga story karĩa twekire haha nako nĩ gakũmotivatire kwaria? Ĩĩ, tondũ actually ĩkorwo ti story ĩyo, koguo na niĩ ingĩũka haha rĩ, hena ũngĩ bado ũgwĩka atĩa? You are right. Koguo na niĩ ona ingĩkorwo ta rĩu niĩ ona ingĩona andũ makĩni support, niĩ no ngeranie na gũ fight masturbation, yeah. Ĩĩ. Tiga ona by the actually niĩ ona nĩ ndĩrenda nĩ no igua wĩra njĩrĩgĩte ta rĩu ndĩna one year itarĩ ndathiĩ wĩra na kĩndũ nĩ ũndũ wa mwana, nona. Wĩna Angĩkorwo kana ndĩna kanini by ndĩna the way. kana kanini. Kena kahari. Ya. Ke harĩa. Angĩkorwo ndĩna indo ta ici, ta rĩu thimũ na kĩ, ningeweza ku create awareness about this masturbation, tondũ mũndũ angĩmenya ũhoro ũyũ rĩ, kũrĩ arĩa megwĩtigĩra. Ta rĩu mũndũ nginya ũrenda kwanjia rĩ, no ahote nginya gwĩtigĩra. No rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩ na ũmenyo ũrĩa, no ona niĩ nginya ndioĩ nĩ ũru. Ingĩra mũndũ nĩ addiction ĩrakinya handũ mũndũ nginya agakinya akemena rĩ, mũndũ ũngĩ nĩ agwĩtigĩra. Ta rĩu ona juzi after tweka interview na ũrĩa, he mũndũ ũrahũrĩire na aranjũria atĩrĩrĩ, nĩ ngeretie na ndirahota gũtiga. Koguo nĩ kũmini atĩrĩrĩ, message ĩno nĩ ĩrakinyĩra andũ aingĩ. So andũ aingĩ mũno nĩ mara masturbate mũno Mũno. na nĩ memenete mũno. Mũno. Koguo rĩu mũndũ ũngĩgakinya handũ nĩ ahũrĩra thimũ rĩ, na arahũrĩra ma na gatururu, tondũ nĩ ma ndĩ na gatururu. Koguo niĩ ingĩkorwo na ũndũ ingĩhota rĩu kũ make it ĩkorwo kila mũndũ nĩ aramenya ũndũ ũyũ ti mwega rĩ, at least no menye no hote gũteithia andũ aingĩ, yeah. Aye. Rĩu ngoro yaku tũkĩrĩkirie kuga atĩa, ciugo ciaku cia mũthia? Niĩ ona kĩrĩa niĩ ciugo ciakwa cia mũthia nguga, andũ arĩa mareciria kwanjĩrĩria masturbation matikambie, matikambie. Nyamũ ĩno nĩ njũru, na angĩkorwo nĩ ũra fight, ng'ang'ana tuo fight. Andũ aingĩ nĩ marenda deliverance, ona kaba gwĩkwo deliverance, tondũ ĩyo nĩ complete. Actually niĩ ona ndaugĩte niĩ ona no njĩke deliverance, ũndũ ũyũ ndũkanakinye handũ ningĩ ũbuate. No nĩ ndatigaga, ningĩ ũgoka ũgabuata, yeah. Eh, mũndũ atige. Nĩ warĩkĩrĩria ciugo cia mũico? Ndinarĩkĩrĩria, tondũ haha Rĩkĩrĩria. nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna my brother na no nyende ateithio. My brother ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ ahumbĩrire thoni, nĩ acokire akĩhũthĩra matawa ma kũrebia na kĩ, na thaa ici ndarĩ sawa. My brother ona ndamenyekaga nĩkĩ, nĩ kũ kana kũ, na thaa ici ona tũtiaranagĩria na my dad. Nĩ twa after scandal ĩrĩa ya high school nĩ twacokire tũkĩaranĩria na my dad, nona nĩ maikaraga na brother yakwa. Rĩu nĩ brother yakwa after rĩu oka Nairobi na kĩ, no nĩ anjĩri kũhũthĩra matawa na kĩ, na no igua ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere arĩ sawa. Thaa ici ndarĩ sawa na gũtirĩ ũndũ ekaga, ona ndiũĩ nĩ kwarĩaga, ona ndiũĩ nĩ kwaikaraga. Agĩcoka bado ngĩigua akĩigĩrĩra mũtumia mũkũrũ warĩ na ciana ithano. Ngĩigua nĩ atumia anga mekagĩrĩra mũndũ ndawa kũu. Rĩu nĩkuo mbeca ciake ciothe ciorĩire, I think nĩ ũndũ wa stress nginya cia kumana na kĩmũciĩ rĩ, agĩtuĩka depressed, yeah. Rĩu niĩ no nyende Ona ndũĩ ateithio. kũrĩa akoragwo i? Ndiũĩ ona athiĩte kũhana ta etagwo Karitũ, yeah. Okay, nĩ twamuoete back in 20 2020, last year but one, I think. Nĩ arwarire na tũkĩmũgĩra Nairobi na agĩtibiwa na within 3 days arĩ sawa. Anyua ndawa icio arĩ sawa na agĩcoka sawa, nona. No rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ nĩ amenyerete, nĩ acokire akĩũra na agĩcoka Nairobi. Nona acoka ningĩ Nairobi, ningĩ akĩrwara biũ. Ĩyo ngũkũhea story ya 2020. Rĩu last year but one, mweri wa ĩnana rĩ, my dad akĩmũgĩra kuma Nairobi akĩmũrehe mũciĩ. No rĩu my dad ndetĩkĩtie, arabu my dad nĩ andũ arĩa metĩkĩtie gũtikona Ngai, yeah, I believe it in science. Rĩu nĩa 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 amũtwara mũciĩ rĩ, atwĩraga ĩhĩ anga haha no kũhũthĩra bangi, angĩaga kũhũthĩra bangi thikũ cigana ũna nĩ ekũho. Koguo amũhingĩrire nyũmba, kũmũhingĩra nyũmba, na nĩ mũndũ ũtarĩ sawa mũtwe rĩ. Koguo anjirie kũng'ang'ana gwetha cabi na arĩa aume nja, makĩhana tarĩ a fight. My dad agĩthiĩ akĩripoti akiuga nĩ ekwendaga kũmũraga. My brother akĩũka akĩgĩrwo nĩ thigari na akĩnyitwo na agĩtwarwo kũ atwarirwo engineer. Rĩu kũu niĩ nĩ ndathiaga kũmuona ngĩcugurika, arabu my dad akĩnjĩra mwanake ũyũ angĩnyitwo atĩ aikare for like some years njera rĩ, atĩ njohi na bangi nĩ ikũmũthira mũtwe. Rĩu nĩ ũrona ndararehe maũndũ ma treatment, na tondũ ndarĩ na marũa marĩa twamũtimbĩte rĩ, niĩ nĩ ndathire ngĩng'ang'ana kũrĩa ngĩgeria. Arabu my dad nĩ endete mbeca, by the way. Rĩu niĩ ndahũthagĩra mbeca iria ndĩ nacio, arabu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ wĩra wega, nĩkĩo wĩra wa moko ũthiaga ũkĩagaga. Rĩu nĩho ndathiaga, my mama aheaga kĩndũ 200 kana 300, ngathi ngagũrĩra my dad. Rĩu ndĩramũhenereria na mbeca nĩgetha my brother atuĩke discharged, nĩgetha etĩkĩre kũ withdraw case. Ndathiaga rĩu ngagũrĩra baba cai, akinya ũguo ngamũgũrĩra cai, ranji ngamũgũrĩra na ngamũrĩhĩra tigiti tondũ arĩhaga 100, nona. Rĩu ĩyo nĩyo trick ĩrĩa ndahũthĩrire nginya my brother akĩrekio. Agĩcoka rĩu tuoka gũkũ gwitũ ngĩetha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndathiaga wĩra tondũ ndiarĩ na nda ya mwana, nĩ ndathiaga wĩra. Koguo rĩu nĩ ndonaga haha ingĩona ona wĩra no hote kũmũtwara either Mathare kana nyone nĩ eto, tondũ plumbing nĩ ĩrĩhaga. By the way, it's a good job, nĩ ĩrĩhaga, na tondũ ndoyaga ma contract, no ta rĩngĩ woya contract nĩ wagĩthiĩ woya nyũmba fulani, nĩ ũkuona mbeca njega. Koguo Hĩndĩ ĩyo gwĩka atĩa woya nyũmba ĩyo njerũ? Nyũmba njerũ ti ndũgũkĩanjĩrĩria pipe work, wĩkĩre wanjĩrĩrie pipe work, drainage cia maĩ wĩke. We nĩ ũĩ wĩra ũcio wothe? Nĩ njũĩ tondũ nĩ thomeire na ona ndĩna certificate grade 3, yeah. Ĩĩ. Rĩu wakĩrĩkia ũgekĩra rĩu cioro, bafu, ũkairĩkĩria rĩu finishing, nĩ ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndarĩ na mũbango wa kuona nĩ ngũmũtwara Mathare. Rĩu ndathiĩ ndorĩrĩria rĩ, ngĩkora nĩ expensive, alafu inataka connection ũtoĩkaine, no wage gũtwara mũndũ wanyu. My brother hĩndĩ ĩno e mũciĩ, tondũ rĩu nĩ akiuma na by the no njuge ti mũthũkanu mũno, tondũ angĩkorwo nĩ asurvivire hĩndĩ ĩyo anyitĩtwo kũrĩa twathiaga igoti-inĩ na gũtirĩ ũndũ ekaga, nona ndanyuaga na kĩ gĩothe. Twacoka tuoka twamũrehe mũciĩ, no rĩu nĩho ndanoticire he kaũndũ enako gatarĩ ga kawaida, tondũ nĩ okaga twana tũtũ twitũ tũnini merwo mathondeke kĩndũ gĩa CBC cukuru rĩ, oyaga indo icio agacina. Nona ti kawaida, ũkona he tũũndũ enatuo tũtarĩ twa kawaida. Wamwĩra ethambe, nĩ egũtwara maĩ bafu, ndiũĩ kana nĩ kũriganĩrwo, akauga nĩ ethambire. Nona rĩu nĩ ndanotire tũũndũ ta tũu. Kũngĩona mũndũ kũmũteithia, ndũngĩtũhe namba yaku? Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra, namba ya thimũ nĩ 0742 76 76 72. 0742 76 76 72. Na mũndũ ũngĩkorwo na wĩra wa plumbing akũhe? Na mũndũ ũngĩkorwo na wĩra wa plumbing, mostly kwanja ona angĩnyonera gũkũ kwa Naruasco kĩ gũkũ kwa water, no nyende mũno kwandĩkwo kũu permanent. Ndũngĩenda kũruta wĩra maku ma contract? No nyende kũruta ma contract, no nona ta thaa ici rĩ, no ngorwo ndĩna stress nĩ ũndũ wa mwana hanini, yeah. Ĩĩ, no na contract, by the way rĩ, nĩ njega biũ. Mũndũ ũngĩkorwo nayo rĩ, anjĩtĩre. Ĩĩ. Kwĩ rĩu your dad nake ahana atĩa rĩu? Nĩ ekũigua rũgano rũrũ, kũmwĩra atĩa nake? My dad ona ndiũĩ kana nĩ ekũigua rũgano rũrũ, to ndabelievaga in online, athũire mũno. Koguo ndekũigua ũhoro ũyũ. Oe maũndũ ta maya nĩmo mekũmũrehe igue kiugo kĩa Ngai thĩ ndirakwa ndabelievĩte in God. Rĩu koguo niĩ ũhoro ta ũyũ no erirwo nĩ mũndũ ũkũigua ũmũkinyie. What about your mom? My mom, okay, nĩ ndĩramwĩrĩte ta rĩngĩ nĩ ngũka interview nawe, no ndendete nake. Rĩu niĩ ndĩratĩkirie ũndũ ũyũ, niĩ nĩ ngũwoya. Nĩũramwĩrire nĩ ũka kwĩitũrũra? Ndinamwĩra nĩkĩ ngũka. Niĩ ndĩramwĩrire niĩ ndĩrathiĩ njĩke at least ngerie gũteithia brother yakwa, tondũ niĩ nĩ ndigĩtwo na mũrigo ũcio. Niĩ my dad agire kũnjarĩria nĩ ũndũ wa brother yakwa, nĩ numĩtwo nĩ ũndũ wa brother yakwa nĩ andũ aingĩ, andũ a family makĩnjitenga nĩ ũndũ wa brother yakwa. My mom ndarĩ na ũhoti. Koguo niĩ nĩ niĩ ndĩronire, na tondũ brother yakwa he handũ ahumbĩrĩte thoni, ndĩroria ona niĩ ndĩraigua ndĩ guilty ngĩona brother yakwa ĩkĩ ndarehota. Ũngĩona mũndũ Nakĩ. gũgũteithia, you know you'll be very happy. Very. Namba yaku rĩngĩ, once again. 0742 76 76 72. No nginya Mpesa nĩ ĩrutaga wĩra. Ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ? Naomi Ndũng'ũ. Okay. Koguo ona mũndũ angĩnjikĩria cia tigiti kana ngũrĩre mwana karia, ndikũrega. Nĩ sawa. Thank you for coming. Na tũgakena mũno nĩ tondũ ino kwĩitũrũra tũguiga nĩuga rũgano rwa mũirĩtu ũrĩa wokire haha nĩ rwatũma onawe wĩitũrũre na tũhote gũteithia andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Thank you so much for coming na gwĩtĩkĩra ona gũkorwo ũkĩaria rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tũmaga ngoro ĩhone na brother yaku Ngai nĩ gũgũtũmanĩra na wĩra waku wothe nĩ ũkũgacĩra. Thank you so much for coming. Thank you so much, asante sana. Thank you so much, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tugaga ithuĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthikĩrĩria andũ othe nĩgetha mũndũ akahota kwĩyaria na harĩa tũkũhota gũteithia tũkahota gũkorwo tũgĩteithia, no ũkorwo twahota gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Hingo ciothe ngwĩraga mawoni mothe marĩrio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tiguo mũrũgamo wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV, macio nĩ mũrũgamo ma mũgeni witũ na guest witũ nĩgetha ahote kwĩyaria maũndũ make mothe na ngoro yake ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩhona na maũndũ make we kĩũmbe. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na nĩ ngagũrikania atĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ endia ya broti ngũthi bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Vandini. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwega na njĩra njega. Terrain Africa Properties Limited marakwĩra nĩ wega kwĩgĩra kaburoti gaku na nĩkĩo tũkwĩraga wĩtĩkĩre kwaria na Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha agũikie mbere maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Terrain Africa makwĩraga angĩkorwo nĩ wahota gũkorwo ũkĩremwo nĩ kũgũra broti ciringi 250,000, tondũ ririkana rĩu thaa ici mena offer, marendagia broti 300,000, rĩu marendia 250,000 nĩ ũndũ wa Easter offer. Magakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũremwo kuona 250,000, no ũhingũre kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club, ũikagie 10,000, 20,000, 30,000, hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaku cikaigana rĩ, ũkaheo broti Terrain Africa. Hũrĩra Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 nĩgetha agũikie mbere maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ndĩkĩrĩ na Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa tũnengerete na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũsubscribe na gũshare. Rĩu twĩ 250 subscribers. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno for the support ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera, tũgakena mũno tondũ wa wendo waku. Na mũrikane season ĩno tũheanaga mĩrĩngĩti. Angĩkorwo no ũhote gũtũhe mĩrĩngĩti, no ũtũhe mabati, twĩna project nyingĩ mũno tũrenda gwĩka, ta TV. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 308 645. Ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũhei mĩrĩngĩti, tũhei mĩtu, tũhei mabati nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩruta wĩra wa mwathani tũrĩa Ngai egũtũteithia. Na tũkwĩraga hingo ciothe mbeca icio ũratũnengeria twĩ ta TV tũthiĩ tũkahutie mĩtũrĩre ya andũ tũrĩa kũngĩhoteteka. Thiĩ na wega, tigwo na getigĩria andũ makonana. Nĩ Njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.